Aya rĩu landlord ũyũ rĩ, ndacererwo nĩ karent rĩu ndonaga nĩ arathikĩrĩria. Nĩ arakũ understand. No ta mũciari. No ta mũciari. Ĩĩ. Ehe. Rĩu gwakinyire hau atĩa? Rĩu nĩ mũthenya ũmwe akumĩrĩire? Aca, rĩu rĩu nĩwona rĩu mũmenyeranire rĩu ũkĩhĩtũka rĩ aigĩte kathingira rĩu Gake. Gake. Ĩĩ. Ehe. Na gagabanĩcwo. Ĩĩ. Na andũ nĩ maingĩraga kũu ona nĩ wakoraga andũ nĩ maikũrũkire maingĩrĩre kũu e mũrwaru ũkaigua no mĩtheko no mĩtheko. Na we nĩ waimĩte ũingĩrĩte kũu? Ĩni. Kũu nĩ waingagĩra? Ona nĩ ndaingagĩra, ndaingagĩra ithuothe. Ĩĩ. Ĩĩ. He hĩndĩ mũgũkorwo mwĩ nake inyuerĩ kũu? Tũthiĩ twakorwo twĩ nake ithuerĩ tondũ ona mũrango nĩwamenya we ndagĩkĩraga katĩini nĩũĩ no mũthuri. Wĩ wazi koguo ona mũngĩkorwo mũrĩ ithuerĩ no andũ angĩ no mekũingĩra. Ti atĩ egũka aingĩrĩte ũyũ ũngĩ aingĩre yani nĩ ta bedroom bedroom we anga amĩtuĩte ta store. Okay. Rĩu rĩ agĩkwĩra atĩ rĩu ndeto yambĩrĩirie ha? Ndeto yambĩrĩirie rĩu kũnjĩra Gacirũ nĩ sorry rĩu Gũkũmĩrĩria. Ĩĩ kũnyũmĩrĩria. Ĩĩ. Rĩu nĩguo akũririe. Ĩĩ mũthenya kwanza nĩ ndirikanaga anjĩtire ngĩthiĩ gatuka-inĩ ndathiĩ kũgĩra kanyamũ. Ĩĩ akĩnjĩta ngĩkora e mũrwaru. No nĩndakorire arindĩte magũrũ make maĩ-inĩ mena cumbĩ mahiũ. Ĩĩ arabu nĩ akororaga agakorora no magũrũ matiakoragwo ironda. Moko nĩguo gũkũ nĩkuo akoragwo na ironda. No nĩ ciahonaga. Ĩĩ. Ehe. Rĩu e mũrwaru no arenda ũndũ? Hĩndĩ ĩyo rĩu e mũrwaru rĩ tũgũkwĩra kwĩra atĩrĩrĩ ĩ ndigĩturirwo mũno ngwendaga ũhake karo magũrũ rĩu nĩ maimbire. Ĩĩ. Ũkĩmũteithĩrĩria. Ndingĩaga tondũ Tondũ no mũndũ mwega, you know he's an Nĩ mũndũ, understanding person. Ĩĩ, arĩ mũndũ mwega. Nĩ ũkũmũhaka? Wega. Ona nĩwona ona ũrĩa mahũka mathiũrũrũkaga ũguo rĩngĩ mena tũburana. Wĩkĩre gakũiganĩre agakũgũrĩra. Nĩ mũndũ mwega. Yani arĩ mũndũ mwega. Ĩĩ. Rĩu njũrie atĩrĩ, rĩu rĩ, rĩu nĩ wamũhaka marobu rĩ, anga ndiũĩ aiguire atĩa. Akĩigua wega. Akĩigua ũcio mũhutĩrie ti taguo. Ndamũhaka akire tũrobu gũkũ magũrũ-inĩ. Akiuga atĩa rĩu? Rĩu agĩkoma tondũ arĩ anaiguaga ũru arabu he ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wamũthondekaga rĩ aikaraga o kũu igũrũ onake. Ĩĩ koguo nĩ okaga rĩngĩ kũmũtheca ndawa. Rĩu hau nĩho akũrĩirie rĩu? Ndanjũririe mũthenya ũcio. Ĩĩ rĩu ndagĩetereire mũthenya ũngĩ. Rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo rĩu tũrenda gũkinya rĩu gũgũthiĩ atĩa mũthenya ũcio ũngĩ? Rĩu to ũkĩnjĩta Agĩgwĩta. o ũrĩa rĩu niĩ ngĩciria na rĩu thaa ici ena hinya rĩu nĩ ũraigua ndarakorora mũno. Akĩnjĩra na kaĩ ũyũ tũkoragwo mũndũ. Oh, a good concern. Ĩĩ tondũ rĩu ndakiumĩte onete mũndũ gwakwa. Ũkĩmwĩra ndirĩ. Ndiamwĩrire ndirĩ, ndamwĩrire nĩ arĩũka nĩ arĩmuona. We no ũmwĩre ndũrĩ. Ehe. Ehe. Ĩĩ ndiamwĩrire ndirĩ. Agĩtwarithi na mbere. Akĩnjĩra we rĩ ũkwenda kũigua ũkenete. Nĩ ũkwenda gũkenio. Ĩĩ. Na mũirĩtu nĩ ũkwenda ũkene. Nĩ ũbatiĩ gũkena. Nawe ũkaiga it's okay gũkena ti ũru. Ĩĩ. Ehe. Rĩu akĩnjũria kana nĩ ndĩ ndagĩkenio nĩ kĩga. Egũkĩgweta atĩa we akiugire atĩa? Maximum harĩa ndĩ ndanakena ndanakena atĩa ngĩmũria gũkena atĩa. Niĩ ngĩciria nĩ kĩndũ ngĩona ahingũra mũbuto. Ngiuga atĩrĩrĩ reke nyambe nyume nĩguo ũrĩa akĩnjĩra aca rũgama nguonie kĩndũ. Rĩu hakiri-inĩ ciake oĩ ma nĩ njũĩ na ndioĩ. Akĩruta mũcong'oing'a. Mũcong'oing'a. Arabu Nĩ mũmata. We to ndũĩ rĩrĩa wonire tũtiarĩ ho. Nĩ mũmata. Nguo ti mũhĩnju. Agĩkwĩra atĩa? Akĩnjũria kana nĩ ndakenio wega nĩ mũnyamũ ta ũcio. Akĩnjũria gaka nĩ ũkoĩ? Akĩũria mũndũ nĩ kĩga kĩna kana nĩ akũgweta ũguo? Thank you nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC twĩna CEO wa Fineland Properties Limited. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ndũkĩgeithie mwĩroreri harĩa. Asante sana. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja TV. Ha marĩtwa njĩtagwo CPA David Thugu na nĩ niĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Karibu sana. Ĩĩ. Twakũrehe ũmũthĩ Genesis Phase Rĩu 2. ĩno nĩyo Genesis Phase 2. Ĩno nĩyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 gũthira. Yothe sold Rĩu out. rĩu rĩ Genesis phase 2 nĩ kuga atĩa? Genesis phase 2 rĩ, wa mbere twambe tũmehe geographically kũrĩa ĩrĩ rĩ, ĩ Murang'a County, kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ constituency. Na waigua Kĩharũ constituency, Kĩharũ constituency nĩ kwa MP twendete mũno etagwo Na ndĩmera Ndindi Nyoro. waigua Ndindi Nyoro wa gwĩtwo menye kwĩna barabara ya rami, kwĩna maĩ nginya ma kũrĩma, kwĩna thitima, kwĩna mathukuru na kĩ, yani na no ũke wake gũkũ, ciana ciaku rĩ igathomaga thukuru O burĩ. gũkũ ciĩkuo nyingĩ mũno. Na kuma Murang'a town gũka haha rĩ, twaria ndagĩka 10 less than 10 minutes gũkinya haha. Na nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ red soil. Neighbors matirakĩona Neighbors andũ. ndĩramona nĩ haha. We have 50 by 100 plots, well beaconed, going for 650, na nĩ discount tũraheana. Tondũ project ĩno ndĩrĩ na tofauti mũno na these Genesis other phase 1. Genesis phase 1. Rĩu koguo andũ arĩa a mbere 10 magũka tũkũmenderia 650. No ũke ũtũ contact, you can pay 50% balance ũrĩhe na mĩeri 2 kana mĩeri 3. Yes. Okay, so oguo tũrakwĩra mũrori nĩ ũke gũkũ oguo waigua nĩ Kĩharũ menye maũndũ macio mothe nĩ inclusive. Mothe nĩ inclusive. Na tũrakwĩ introduce Genesis phase 2, take advantage of the season. Gũkũ tũkwĩraga tũrakwenderia broti ti kũndũ ũreterera gũkũre. Aca. Tũrakwenderia kũndũ gũkũrĩte, koguo no gũthiĩ na mbere, no gũthiĩ na mbere na maũndũ mothe nĩ mekorwo me mega. Namba cia thimũ? Namba cia thimũ nĩ 0768 88 99 23. Waranĩrie na CEO wa Final Properties Limited nĩgetha nawe wĩgĩre mũgũnda, na tũgacokia ngatho tugaga invest, Invest, grow, prosper. Prosper. Invest, grow and prosper. Ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ meko wakwa atĩ nĩ na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka, na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũra nyamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Ngũraga mũkawa wa Golden Palm nĩ kũndũ ũngĩũka ũhurũke na arata na famĩlĩ, na nĩ kũndũ gũthaka. Tũkoragwo gũkũ mwena wa Kĩrani, ũrĩũka wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga megiĩ Golden Palm. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moko makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Morio family, the only family with positive vibes. Gũkũ tũthikagĩrĩria andũ othe na tũkamũhe mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra, na mũndũ akaheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa we angĩona kwagĩrĩire tondũ nĩ rwake. Tũtijanjagi, ona ithuĩ tũtirĩ ega, no gwetha twethaga muoyo tũrĩ ithuothe no ũgakinyanĩra. No no tũthiĩ na mbere tũkuonie mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya gũthiĩ na mbere gũkĩgacĩra, tondũ metagwo Fineland Properties Limited, na nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri, marakwenderia broti kũrĩa mwena wa Kĩharũ, kũrĩa kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro, kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna maĩ, nginya maĩ ma kũrĩma, thitima na social amenities ciothe ciĩ kũu ũguo. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100, ũrenderio kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna barabara na kila kitu, ũrenderio ciringi 650,000. Wĩ hau na nĩ wenda handũ ũngĩenda either gwaka mũciĩ kana wa handũ ũngĩrĩma, broti icio nĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ, na ti atĩ nĩ kũndũ gũgakũra, nĩ kũndũ gũkũrĩte. Ĩtĩkĩra kũrĩa CEO wa Fineland Mr David Thogo gwatũkĩra 0768 88 99 23, onawe ũkorwo wĩ mwarĩa mekwĩgĩra na ng'ũndũ kũrĩa mwena wa Murang'a County. And finally, Phone Place Kenya marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ yaku. Wĩ hau no wende ũkorwo ũgĩcenjia thimũ yaku na ũkorwo wĩna thimũ ya kĩrathi kĩa igũrũ. Phone Place nĩo makũheaga na makwenderia thimũ ciothe legit thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Mũndũ wothe ũrenda thimũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya athiaga kwa andũ metagwo Phone Place, makorwo kũrĩa Bazaar House Nairobi first floor, makorwo nĩ makwenderia thimũ legit, no makwenderia thimũ legit, na ĩkorwo mwĩ no ũrĩhe mdogo mdogo, ũthiĩ wethe thimũ ũrĩhe mdogo mdogo. Angĩkorwo mwĩ kambuni no mũthiĩ gwa Phone Place na mwambie kũrĩhaga oro kahora oro kahora. Macio mothe mamĩkĩtwo cio nĩgetha gũteithĩrĩria we nĩ wakorwo ũgĩcenjia thimũ yaku na nĩ wagĩa na thimũ legit. Hena kĩndũ gĩtagwo trade in. Trade in nĩ kuga atĩrĩ, atĩ no woe thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ wongere kanyamũ kanini igũrũ ũnengerwo thimũ ĩngĩ njerũ. Ũguo nĩguo mekaga. Tũkwendagia speaker cia bluetooth, nĩtũkwendagĩria tablet cia ciana, tũkwendagĩria tha smartwatch na indo ingĩ ciothe ũrabatara, ciothe cikũrĩa gwa Phone Place. Ĩtĩkĩra kũmahũrĩra thimũ kũhetũkĩra namba iria ciretũka thĩinĩ wa screen yaku. Wĩ Nairobi nĩ tũgũgũtũmĩra, kana wĩ matũra marĩa mangĩ no tũgũtũmĩra within 24 hours na product ciaku cikorwo cia gũkinyĩra. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you very much, ũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ndĩna mũgeni wa njerera haha ũguo, na ĩno mbete nĩ ya kĩ? Nĩ rũthario. Ũroiga wega ĩ. Rĩu rĩ, nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ? Ĩni. Ta irĩkũ? Nyingĩ mũno cia Karitũ wewe, ĩno nĩ wamenya nĩ gwa gũkena gũkũ. Nĩ ũrĩ werorera tabarĩra citũ? Ta rĩu wambĩrĩirie gũtwĩrorera rĩ? Mũkĩgĩra Karitũ rita rĩa mbere ena njuĩrĩ ici. Ũkĩte na ithuĩ karũgendo kau gothe? Ehe. Rĩu nĩkĩ gũkenagia mũno? Nĩ ũrĩa we ũthekaga mũno. Kwĩna mũndũ ũrataguo gwĩtwo Kagoni. Ndĩna Kagoni. Karibu sana. Ũrathekaga nginya akoya magũrũ igũrũ. Ndaigua we wĩ ĩtagwo ardent follower. Ndũgĩtũgeithie. Geithia mwĩrori harĩa menye marĩtwa maku. Njuge ta Karitũ. Ĩĩ. Mũrĩega erori a mũthenya wa ũmũthĩ anyway. Mũrĩega eroreri a Ngũgĩ wa Karanja, njĩtagwo Maritha Wanjirũ. Ĩĩ. Maritha, due to public demand, Maritha akoretwo agĩtio gũkũ ũguo. Na aretio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa onete mũhuro ũyũ wa riũa. Rĩu rĩ, andũ nĩonete makiuga ũke gũkũ? Mai aingĩ. Maroigaga atĩa you know? Njũke kwa Wamũrio kwanza maranjĩraga atĩrĩrĩ nĩ njũrĩte njĩra thiĩ ngethe Wamũrio family. Tondũ we kũringana nao maroiga atĩa? Ĩĩ nĩ mendete maũndũ maya gũkũ. Rĩu gũkũ nĩ stress free. Gũkũ nĩ stress free, ithuĩ tũthikagĩrĩria andũ othe, tũtijanjagi, ona maũndũ marĩa mothe ũngiuga haha nĩ maũndũ marĩa matũrĩte moigĩtwo nĩ andũ na gũtirĩ ũndũ wĩkĩte. By the way, ona nĩ ngoretwo andũ makĩnyandĩkĩra makanjĩra ndũtwĩre, ndũthiĩ ũtũrehere mũirĩtu ũcio kũratuĩkire atĩ anga nĩonete kĩga na akona kĩna kana. Nĩ ũrĩ wakĩona ona rĩu ũmũthĩ? Ndikĩonete ũmũthĩ. No rĩu we njũrie atĩrĩrĩ, ona ko kĩũria rĩ atĩrĩ ngũrie kĩũria rĩ atĩrĩrĩ, landlord agĩkwĩra atĩ nĩ arenda gũkuonia waregire kuona nĩkĩ? Ĩĩ nĩ ndonire. Nĩ akuonirie? Ĩĩ nĩ. Nĩ wonire kana? Ndiũĩ gĩtagwo atĩa. Nĩ wonire kana kau? Ĩĩ karĩ ho. Kana kau karĩ ha? Rĩu kwĩna mũndũ ũtarĩ wona kana, kana kau karĩ ha? We ũkĩona we wonire. We wonire, you know sometimes you, nĩ ta rĩrĩ, ta ithuĩ tũiguaga ũhoro wĩgiĩ Amerika kana ũkaigua kĩ atĩrĩrĩ, we wonire wonire gaikarĩte atĩa? Ka, ngwĩciria the main endaga akĩenda akĩnyonia reciragia tokorwo nĩ njũĩ ona mm. ndĩ mũcanũku no we nduoĩ niĩ ndioĩ rĩu rĩu akanjĩra kana nĩ ndĩ ndahutio na kau Ka, mũndũ mũndũ wĩna ĩĩ kanyamũ kau ĩĩ kamerete na handũ na haha rungu rĩu gĩika ta haha ũguo gakamera handũ ta na harĩkũ haha ũguo rungu rĩu ndarigagwo gacuhĩte ĩĩ Tũria mwĩrori we nĩ wahutio nĩ mũndũ wĩna kĩgana kana gakĩo. We wakona rĩ kanene. Kwanza ndamakĩte. Tondũ ndũrĩ wona kĩndũ ta kĩu. Rĩu ndeciragia nĩ mũndũ rĩrĩ atarĩ nomo. Tondũ nĩ arwaraga mũno arabu nĩaumagĩra tũthundo. Tũthundo aethua tũkauma kĩronda. Rĩu ndeciririe no kĩmwe gĩa gĩthundo. No rĩu ngarigwo gĩkĩ gĩkĩnene kidogo. Eh. Ndathi ndera mũrata wakwa. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ ona ngũkũrie kĩũria atĩrĩrĩ tondũ tũtirĩ tũrambĩrĩria story ithuĩ no kwambĩrĩria tũrambia kwarĩrĩria landlord ũyũ mũikarĩte nake ihinda rĩigana atĩa? Ndekĩ Ta twega story ka landlord. Oh, niko okay. Ndakuithia mami rĩ nĩ ndathamire kũrĩa ndaikaraga tondũ mami nĩ okaga kũu. Ndendaga Memory icio cithire. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ wani affectire mũno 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 tondũ mami akwa ndierirwo actually nderirwo tũtigĩtie thikũ inya atĩa thikũ mathiko nginya me mabange na gũgatuo mũthenya na niĩ ndiũĩ. Rĩu nĩ ndendaga gũthama nginya njeherie bedroom ĩrĩa mami agĩkomaga nĩ okaga agagĩikara bedroom ndaikaraga two bedroom harĩa ndaikaraga rĩu nĩ ndendaga yani ndiganĩrwo. Rĩu ndathama rĩ ngĩthiĩ ngĩkora landlord ũcio arĩ mwega. Mũthuri nĩ mũthuri mwega. Ĩĩ arĩ mwega arabu nĩ endetwo mũno nĩ andũ. Nĩ mũthuri mũkũrũ kana ahana o ta niĩ? Ĩĩ nĩ mũkũrũ. Ĩĩ nĩ mũkũrũ. Ĩĩ arabu gũtuĩka okay arĩ mũkũrũ no rĩu nĩ mũndũ tuge ũritaĩte. Agĩikaraga hau, arabu gwake rĩ, nĩ harĩ ka violent spirit hau nja. Rĩu nĩ agũragĩra andũ njohi. Rĩu nyanake nĩ ciamwendete mũno. Arabu wakati wa COVID rĩ, hau hake matianyitagwo, kwerwo kwĩna lockdown. Msako ĩ gwake gũtiakorwo na lockdown. Tondũ nona arakia, agũraga makara, agakia njiko, rĩu andũ makaikũrũka thĩ, magoka gwota mwaki, rĩu makanyihia hwaĩ gũgĩcinaga ngara. Ĩ, nĩ mũndũ friendly, nĩ mũndũ wa andũ. Mũndũ wa andũ, ĩĩ. Na nĩ wagũkomborithĩtie Nĩwe nyũmba? wangomborithĩtie. Nĩ mwarangagia nake we? Rĩu nĩ ndaceire nake. Nĩ ndaceire nake tondũ rĩu anjĩra bei ya nyũmba rĩ, nĩ ndendaga no nĩ mai nĩ ndendaga njikũrũkĩrie kidogo. Na nĩ wega Hote kwĩyaria, it's okay hote gũthama. kwĩyaria. Rĩu ngĩkĩmũhe ga story, ngĩkĩmwĩra ndĩkĩ ndĩra heal. Rĩu nĩ oĩ ga story gakwa. Rĩu rĩ, akĩona njĩra ĩmwe ya gũkũhonia rĩ, nĩ mũcong'oing'a. Ĩ, nĩ twarangagia we. Okay, nĩgetha ndeto ĩkinye hau, nĩ mwambĩrĩria ma story. No igua nĩ tũrathiĩ tũgaikara Na nĩ ithuothe. arakũ understand. Ĩ, na nĩ ndĩrona ta arani understand, na thaa ingĩ rĩu nginya nĩ arahe nona. Kwanza ndirĩ ndaikara nyũmba, yani tũrathĩnjĩrwo mbũri. Mĩthemba ĩni. Ũguo nĩguo ahana ũcio, nĩ landlord mwega. Ehe. Ĩ, atũthĩnjagĩra mbũri, mũndũ akanyua kanyamũ karĩa anyuaga. Ĩ, we nĩ wahutagia karĩa kangĩ? Hĩndĩ ĩyo ndanyuaga. Nĩ wahũraga mũbarũthi? Kĩrĩu rĩu hĩndĩ ĩyo nomenya rĩu ndakĩrĩ Hĩndĩ ĩyo warĩ na freedom yaku. Ndarĩ na stress. Ndagĩkoretwo rĩu ndĩrarigagwo kana no kũrĩ Ngai, ũrenda ũkoria. Wĩ thĩinĩ na nĩ Ĩ, ũkarigwo. Njũrie Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, wendete ka favorite drink kaku hĩndĩ ĩyo karĩ gatũĩ? Kagwarana. Kagwarana. Warũndagwo na cigana? Ndanyuaga ngatũna. Hĩndĩ ĩyo rĩu, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũnjĩte tũna wĩ sawa? Ndĩ sawa. Ĩ, na nĩ aramũgũrĩra? Nĩ atũgũrĩra kĩrĩu. Na mũragũrĩrwo na andũ a mburoti? Ithuothe. Mũndũ ũnyuaga agaikũrũka. Ĩni. Rĩu rĩ, rĩu mwakinyire hau atĩa? Twakinyire hau rĩu nona no ũrona ũyũ nĩ mũndũ nĩ mwega, rĩu ndũra doubt. Arabu thaa ingĩ nĩ ũgũgĩcererwo, nona hĩndĩ ĩyo andũ ma ĩyo 2022 andũ matiarikavĩte kuma COVID. Ĩĩ, no aririkana 2022 yo, 2020 andũ mahingĩrĩirwo hakuhĩ mwaka mũgima. 2021 bado kwarĩ ona ĩyo ĩtagwo lockdown ĩyo, ĩ. 2022 rĩ, andũ matiagĩkĩte, matiakĩrikavĩte, koguo rĩu ona Andũ marĩ na challenges cia cia finance. Finances. Onawe onawe Na warĩ niĩ mwenyewe. Warĩ onacio. Ĩ, tondũ rĩu nĩwaigua hĩndĩ ĩyo ndagĩkoragwo na kawĩra kega, nĩ gagĩthira tondũ nĩ ndagĩkombete tũmarũni ũguo. Rĩu ngĩona handũ ha gũtahwo rĩ, ngĩthiĩ tũindo tũrĩa ndarĩ nakuo ngĩrĩha thirĩ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta thirĩ, no ũkũrage nĩ stress. Aya, rĩu landlord ũyũ rĩ, ndacererwo nĩ karent, rĩu ndonaga nĩ arathikĩrĩria. Nĩ arakũ understand. No ta mũciari. No ta mũciari. Ĩ, ehe, rĩu gwakinyire hau atĩa? Rĩu nĩ mũthenya ũmwe akumĩrĩire? Aca, rĩu nona rĩu mũmenyeranire, rĩu ũkĩhetũka rĩ, aigĩte kathingira rĩu gake. Gake. Ĩ, ehe. Na gagabanicwo. Na andũ nĩ maingĩraga kũu, ona nĩ wakoraga andũ nĩ maikũrũkire maingĩrĩre kũu, e mũrwaru, ũkaigua no mĩtheko, no mĩtheko. Na we no imĩte ũingĩrĩte kũu? Ĩni. Kũu nĩ waingagĩra? Ona nĩ ndaingagĩra. Ndaingagĩra ithuothe. Ĩ, he hĩndĩ mũgũkorwo mwĩ nake inyuerĩ kũu? Tũthiĩ twakorwo twĩ nake ithuerĩ. Tondũ ona mũrango nĩwamenya we ndagĩkĩraga katĩini, nĩ no mũthuri wĩ wazi, koguo ona mũngĩkorwo mũrĩ ithuerĩ, no andũ angĩ no mekũingĩra. Ti atĩ gũka aingĩrĩte ũyũ ũngĩ aingĩre. So, yani nĩ ta bedroom we anga amĩtuĩte ta store. Okay. Rĩu rĩ, agĩkwĩra atĩ rĩu rĩu ndeto yambĩrĩirie ha? Ndeto yambĩrĩirie rĩu ĩkũnjĩra Gacirũ nĩ sorry, rĩu gũkũmĩrĩria. Kũnyũmĩrĩria. Rĩu nĩguo akũririe? Ĩ, mũthenya kwanza nĩ ndirikanaga anjĩtire ngĩthiĩ gatuka-inĩ, ndathiĩ kũgĩra kanyamũ. Ĩ, akĩnjĩta, ngĩkora e mũrwaru ma. No ndakorire arindĩte magũrũ make maĩ-inĩ mena cumbĩ mahiũ. Ĩ, arabu nĩ akororaga, agakorora, no magũrũ matiakoragwo ironda, moko nĩguo, gũkũ nĩkuo akoragwo na ironda. No nĩ ciahonaga. Ehe. Rĩu e mũrwaru no arenda ũndũ? Hĩndĩ ĩyo rĩu e mũrwaru rĩ, tũgũkwĩra kwĩra atĩrĩrĩ, ĩ ndigĩturirwo mũno, ngwendaga ũhake karo magũrũ rĩu nĩ maimbire. Ũkĩmũteithĩrĩria? Ndingĩaga tondũ Tondũ no mũndũ mwega, you know, is an Nĩ mũndũ, understanding person. Arĩ mũndũ mwega. Nĩ ũkũmũhaka? Wega ona nona ona ũrĩa mahũka mathiũrũrũkaga ũguo rĩngĩ mena tũburana wĩkĩre gakũiganĩre agakũgũrĩra. Nĩ mũndũ mwega. Yani arĩ mũndũ mwega. Ĩĩ. Rĩu njũrie atĩrĩ, rĩu rĩ, rĩu nĩ wa mũhaka marobu rĩ, Ĩĩ. anga ndiĩ yaiguire atĩ- Akĩigua wega, akĩigua ũcio mũhutĩrie ti taguo. Ndamũhakire tũrobu Ĩĩ. gũkũ magũrũ-inĩ. Eh, Ĩĩ, ĩĩ. Akiuga atĩa rĩu? Rĩu agĩkoma tondũ arĩ anaiguaga ũru, arabu he ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa wamũthondekaga rĩ, aikaraga o kũu igũrũ onake. Ĩĩ, koguo nĩ okaga rĩngĩ kũmũtheca ndawa. Ehe. Rĩu hau nĩho akũrĩirie rĩu? Ndanjũririe mũthenya ũcio. Ĩĩ, rĩu ndagĩetereire mũthenya ũngĩ. Rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo rĩu tũrenda gũkinya. Rĩu gũgũthiĩ atĩa mũthenya ũcio ũngĩ? Rĩu to ũkĩnjĩta Agĩgwĩta. ũrĩa ũrĩa rĩu niĩ ngĩciria na rĩu thaa ici ena hinya, rĩu nĩ ũraigua ndarakorora mũno. Akĩnjũria, na kaĩ ũyũ tũkoragwo mũndũ. Oh, a good concern. Ĩĩ, tondũ rĩu ndakiumĩte onete mũndũ gwakwa. Ũkĩmwĩra ndirĩ? Ndiamwĩrire ndirĩ, ndamwĩrire nĩ arĩũka, nĩ arĩmuona. We no mwĩre ndũrĩ. Ehe. Ehe. Ĩĩ, ndiamwĩrire ndirĩ. Agĩtwarithi na mbere. Akĩnjĩra, we rĩ, ũkwenda kũigua ũkenete. Nĩ ũkwenda gũkenio. Ĩĩ. Na mũirĩtu nĩ ũkwenda ũkene. Nĩ ũbatiĩ gũkena. Nawe ũkaiga it's okay, gũkena ti ũru. Ĩĩ. Rĩu akĩnjũria kana nĩ ndĩ ndagĩkenio nĩ kĩga. Egũkĩgweta atĩa? We akiugire atĩa? Maximum harĩa ndĩ ndanakena, ndanakena atĩa, ngĩmũria gũkena atĩa. Niĩ ngĩciria nĩ kĩndũ ngĩona ahingũra mũbuto. Ngiuga atĩrĩrĩ, reke nyambe nyume nĩguo ũrĩa, akĩnjĩra aca, rũgama nguonie kĩndũ. Rĩu hakiri-inĩ ciake oĩ ma nĩ njũĩ na ndioĩ. Ĩĩ. Akĩruta mũcong'oing'a. Mũcong'oing'a. Arabu Nĩ mũmata. We to ndũĩ rĩrĩa wonire tũtiarĩ o. Nĩ mũmata. Nguo ti mũhĩnju. Agĩkwĩra atĩa? Akĩnjũria kana nĩ ndĩrakenio wega nĩ mũnyamũ ta ũcio. Akĩnjũria gaka nĩ ũkoĩ? Akĩũria mũndũ nĩ kĩga kĩna kana nĩ akũgweta ũguo? Ndekũgweta niĩ rĩu rĩu rĩ ndikoĩ, rĩu ngiuga nĩ kĩĩ kĩu? Ĩĩ, tondũ ndonire kanyamũ kamerete. Ĩni. We ũgĩkona? Ĩni. Wamwĩrire atĩa? Kwanza ndetigĩrire. Nĩkĩ? Tondũ ndonire ta akũnjĩciragia ũndũ. Ũndũ nona ũngĩthiĩ na mũndũ nginya nĩ mũrũgamu, arabu kanyamũ kau gakahana ta gagacuha hau. Rĩu nĩ wakonire? Ĩni. Ndwendire gũkahutia? We. Tondũ rĩu rĩ wakĩonio kĩndũ kĩgenire ti ũkĩone. Ndingĩenda Magegania ma thĩ. Ndetigĩrĩte taki. Rĩu gũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu wekire wamwĩrire atĩa? Nĩ wamwĩrire nĩkĩ? Ndĩrathiĩ mahoya. Reke ambe ahone tondũ rũigua ndamũhakĩte rob ta wiki thiru. Rĩu ngĩmwĩra ambe ahone biũ, ambe arĩkie kũnyua ndawa. Ĩĩ. Ngĩmwĩra nĩ ndĩũka. Tukonana ndacoka ndĩ. Na ũmenye mũndũ nĩ landlord waku, ndũrenda kũmũ disappoint. Exactly. Arabu rĩ, ndingĩenda ndũngĩmũruma. Nona ndũngĩmũruma tondũ nĩ atũrĩte Agũsupportĩte inyuothe, ĩĩ. Ĩĩ, ona arabu thaa ingĩ yani nĩ akũ nĩ ara rĩu ndũngĩmũruma, ndũngĩmwĩra ciugo njũru ona akuonia. No nĩ wonire nĩ kĩndũ kĩega. Ĩĩ. Ndonire Na thutha ũyũ nĩ ũrĩ experience kĩndũ ta kĩu? Ndonire nĩ kĩega, no rĩu hau hana haha nĩho hatokire wega. Hatokire wega atĩa? Hau ha kana. Kana kau? Nĩko gatarehire cangwe. We no ndũrĩ wakĩa ka experience? Ndirĩ nda experience. Rĩu nginya thutha ũyũ, rĩu thutha wa kũigua andũ ũrĩa manegenete rĩ, nginya ngĩigua ĩ no nyende gũkĩona ta kĩo basi. Rĩu rĩ ũgĩgĩ share story. Ngĩgĩ share story. Ehe, we nĩ wecirĩtie ũguo? Ndiecirĩtie ũguo. Ngĩ share story ĩyo rĩ, ndageragia kũ explain tondũ ndioĩ ũrĩa gĩtagwo. Rĩu nĩ ũcokete ũkamenya ũrĩa ĩtagwo? Ĩni. Ĩtagwo atĩa? Ndikũmĩgweta ĩ. Ĩĩ, no nĩ ĩkĩrĩ rĩtwa. Ĩĩ. No rĩu rĩ, andũ we kaũndũ kau nĩ weciragia nĩ gegũtrendi? Ndĩciragia no gatrendi tondũ niĩ ndamũgeragia kũmwerethera kana nĩ arĩ ona kwanza harĩa kwanza hau hakuga nĩ mbũri rĩ, ah, Andũ athuri mecirie ndameta mbũri. Ĩĩ. Rĩu ngĩkĩmera No iga wagĩrĩire gũtarĩria nĩ ta wendaga gũtarĩria. Ndendaga gũtarĩria kanyamũ karĩa ndonire ũrĩa kahanaga. Ĩĩ. Ũgĩtarĩria ũkiuga ka gacuhĩte. Ĩĩ, karĩ ta mbũri icio. Ciĩtagwo njagatha. Njagatha, ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, andũ rĩ, wamenyire atĩa nĩ ũratrendi? Eh, ndatũmĩirwo tũ clip tũu tũingĩ mũno arĩa manjũĩ. Ĩĩ. Mũthenya ndĩkĩ mũkanitha. No ngũrie atĩrĩ, onakorwo wĩ mũkanitha nĩ ũkũgiria kĩga kĩu gĩkorwo kĩrĩ o hau? Onakorwo wĩ mũkanitha? Ĩĩ, ndingĩgiria. Ĩĩ. Rĩu rĩ, rĩu andũ andũ nĩ moi andũ moire ũhoro ũcio na ũndũ ngũrani ngũrani. Ngũrani ngũrani, angĩ makauga nĩ ũmaraya, angĩ makauga kĩ. Ũmaraya wa kĩ? Ũmaraya na kuo wokagĩra kũ? Andũ matiũragio, nyendaga matiũragio. No matiathi monire o ga clip kau. Na matiathikĩrĩirie story. Story. Now the story is here. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu kwanyu nĩ Martha kwanyu gĩcagi nĩ kũ? Gwitũ nĩ Mũrang'a. Kũ? Na gũkũ Makũyũ. Makũyũ ona haha ũkĩanda. Nĩkuo gũciarĩrwo na ũrererwo? Aca. Waciarĩirwo kũ? Ndaciarĩirwo Nyĩrĩ. Ĩĩ, ĩtagwo Nanyuki. Nanyuki. Waciarwo nĩkuo kũrererwo? Baba witũ nĩ arutaga wĩra na gũkũ, koguo rĩu ndokire kũrererwo Kĩrĩnyaga. Primary school ĩrĩa wathomire nĩ ĩrĩkũ? Thomeire nyingĩ. Ta irĩkũ na irĩkũ? Nĩ thomeire Makutano Primary. Na nditanoka Makutano Primary ndaumĩte rĩu na kũu Mũrang'a gwa cũcũ. Mami nĩ maikanagia igũrũ mũno na baba. Kũndũ gwĩtagwo etagwo Matirikũ tene. Matirikũ. Arĩa manjũĩ andũ nĩ manjũĩ tondũ ndakĩrĩ celeb cukuru gwitũ. Warĩ celeb nĩkĩ? Ndaugaga shairi. Ulikuwa mwana shairi? Ehe. Gĩthweri wakinyitĩte wega biũ. Ndaugaga shingo ndio manjĩtaga Shiro shingo. Na ndona ndĩraturerire na shingo Ngai. Rora o ngingo oro ĩyo. Rĩu njũrie rĩu rĩ ũgũcoka ũthiĩ primary ĩrĩkũ nĩ ũkũrĩkĩrĩria? Ĩrĩkũ na ĩrĩkũ? Ndauma kũu rĩ tondũ rĩu mami rĩu oka Mwea rĩ ambire gũikara kũndũ gwĩtagwo Makutano. Rĩu nĩ ndathire Makutano Primary. Ĩĩ nĩkuo rĩu ndakĩrĩkĩrĩirie. Nĩ ũkũrĩkia nginya class 8? Ĩĩ. Nĩ ũkũgĩa marks njega? Ĩĩ nĩ ngũgĩa njega. Igana rĩa kĩ? Atĩ igana rĩa kĩ? Rĩarĩ kĩ? Ciarĩ cigana? Ndikuga no nĩ ndakĩgĩa. Aya, nĩ ũgũthiĩ secondary? Wathiĩ secondary ĩrĩkũ? Ndathire Kĩrũgũya. Kĩrũgũya. Kĩrũgũya Girls. Nĩ nĩkuo gũthoma guothe? Aha. Warĩkia? Ndarĩkia ngĩhĩngĩcwo. Nũ wakũhĩngĩca? No mũndũrũme. Mũkũrutana nake kũ? Ta tũhe ũhoro ũcio. Mũndũrũme ũyũ baba warĩ baba wao nĩ akuire, arĩ mũthirikari. Rĩu nĩ okaga gũcerera baba wao na gũkũ Mwea. Warĩ baba warĩ wa Nguru prison. Rĩu nĩ okaga gũcerera baba wao, rĩu twamenyanĩire na mwanake ũcio hau. Okay, oka gũcerera baba wao. Ĩĩ, arabu mami witũ nake nĩ agĩkoragwo na kawĩra akĩrutaga. Ĩĩ. Rĩu rĩ mwanake rita rĩaku rĩa mbere wamuonire kũ? Ĩĩ, ndamuoneire o kũu Mwea. Ĩĩ. Na wĩ hĩndĩ ĩyo ũrĩ o thukuru? Rĩu nĩ ndarĩkĩtie. Ĩĩ, no results citiakiumĩte. Ĩĩ. Gũgũthiĩ tũhe karũgano what happened? Rĩu to ũguo mũndũ magĩthakaga kidogo. Njũrie atĩ nginya tondũ nĩ mwagĩrĩire nginya nĩ mwambĩrĩirie gũthaka gũthaka. Okay, rĩu nĩwamenya mũndũ mũndũ arĩkia cukuru wĩ wonaga ta wagimara. Ĩĩ, wonaga rĩu wĩ mũndũ mũgima. Rĩu rĩ nĩ ũkũrĩkĩria kũrĩa Kĩrũgũya Girls? Ĩĩ nĩ ngũrĩkia. Warĩkia gũcoka rĩu rĩ gwathire atĩa warĩkia form 4? Tũkĩonana na mwanake tũkĩendana. Mwanake ũyũ ũkũmũruta kũ? Kĩrĩnyaga okĩte gũcerera baba wao. Baba wao akoragwo kũ? Akoragwo e mũthigari kũu area ĩyo. Ĩĩ. Gũgũthiĩ atĩa rĩu ta tũhe rũgano? Rĩu mwanake rĩ, rĩu ũkĩgĩa birthday yakwa ĩkoragwo mweri 14 mweri wa kerĩ mũthenya wa February. kwendana. O waciarirwo mũthenya wa wendo? Ĩĩ, mũthenya wa wendo. Ĩĩ. Tũgĩthiĩ tũkĩendane. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu agĩgwĩta birthday? Ĩĩ, rĩu akĩnjĩra nĩ ekũndwara birthday. Nĩ ũgwĩtĩkĩra? No ũrege. Ndũngĩrega. Agũtwarire kũ? Naivasha. Ĩĩ. Nĩgetha ĩĩ ona nĩ Rĩu ndakĩrire. oimire o Mwea ũgĩthiĩ Naivasha? Ĩni hĩndĩ ĩyo nake akĩkoretwo arĩkia college na rĩu nĩ ahetwo tũbeca. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu rĩ nĩwe wakũgĩrie kana nĩ gũgwĩta agwĩtire? Ndaingĩrire 2NK. No iga kũrĩa wathiĩ? Ndiaugire, Eh. no ndingiuga. Eh. Ĩĩ, no tondũ okĩte wiki mbere akĩndigĩra matano. Ta marĩ maingĩ hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo nĩ mbeca nyingĩ mũno. Marĩ maingĩ mũno. Ehe. Eh, rĩu ndiendaga kwĩra mami kũrĩa ndathiĩ. Ehe. Ah. Rĩu rĩ ũkĩmwĩra ũkĩingĩra 2NK. Ĩni. Ĩ ũkũrũ ndakũ? Ĩkĩnũnda Nairobi ti rumu. Ĩ. Eh, tondũ nĩ nderĩtwo harĩa ngũrũgama ndiakĩrĩ na thimũ. Ehe. Ngĩrũgama ngĩona okĩte. Nĩ wamwetereire ihinda inene? Ĩĩ. Ehe. Ndonire okĩte. Eh. Ngwĩciria anjĩrire atindĩte rĩu Agĩthiũrũrũka hau. Uhuru Park akomete etereire mathaa makinye. Ehe. Oke, ĩĩ. Ũkĩmuona okĩte? Ĩĩ. Ehe. Tũgĩthiĩ rĩu gwake. Naivasha? Aca, Eh. we ndakĩrĩ gũkũ rĩu twathiĩ gwake rĩ, Eh. akĩoya kanyamũ akĩoyaga nĩgetha tũthiĩ Naivasha. Nĩ mũkũingĩra gwake rumu? Nĩ tũkũingĩra. Nĩ kanyũmba akomborete? Aca, nĩ ahetwo kanyũmba nĩ thirikari, andĩkĩtwo nĩ thirikari. Na kũu gũtirĩ ũndũ mũgwĩka? Tũtiekire ũndũ, tondũ ndarĩ na kaguoya kaguoya ũguo. No nĩ mũgwĩkici? Ĩĩ, nĩ tũgũkici na ngehura. No kehura nĩ wagaru. Rĩu mũgĩcoka mũgĩthiĩ kũ? Ngatua mata, ngatua mata gũtua. Kaiga ngombe ĩyo. Ngatua gũtua mata thĩ. Eh. Ĩĩ, tondũ ndiũĩ gũkici nĩ takĩ, ngona ta arahaka mata. Ehe. Rĩu rĩ gũcoka gũthiĩ atĩa rĩu thutha ũcio? Rĩu tũgĩthiĩ Naivasha rĩu. Ehe. Naivasha mwathiĩ kwaũ? Gũcerera brother yake. Ĩĩ. Rĩu rĩ mũgũikara kwa brother yake? Niĩ ona ndiaingĩrire the first time, rĩu ndaingĩrire rĩu rĩrĩa tũmenyeranĩte, rĩu nginya nĩ njikarire gwake ndiaingĩrire. Rĩu Tondũ ndathire- tondũ waikarire Naivasha thikũ cigana ũna? Ithuĩ ndiathire kwake, we nĩwe wathire akĩona brother yake, niĩ akĩndiga hau taũni. We agĩthiĩ akĩona, tondũ rĩu ndarigagwo ndĩragĩtwarwo kwa brother yake atĩa Atĩ, ndimũigĩra rĩu tuona no tũthiĩ twakorwo. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu tũgĩthiĩ kũndũ na kũu. Mũgĩthiĩ mũkawa-inĩ? Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ Nĩ mũgũikara thikũ cigana ũna? Rĩu nĩwamenya rĩu twathiĩte kwĩ mweri 13 gwakĩaga rĩu birthday. Ĩĩ. Birthday rĩ, Ĩĩ. nĩ mũgũkena? Ĩĩ, twageririe mũthenya ũcio akĩona ta arahĩngĩcwo. Ĩkĩra- Akĩona ta hatarĩ kĩndũ i? Ĩĩ, Ehe. Ĩĩ, arabu rĩu gũtiarĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ tũmaguta tũtũ tũhakagwo. Na hĩndĩ ĩyo ningĩ ndũgĩkorwo wĩna information ĩyo. Ĩĩ, gũtiarĩ tũmaguta tũtũ tũhakagwo. Ĩĩ, rĩu nĩ kũrĩ njerũ nĩ ciagĩũkire. Rĩu thaa ici mũndũ no ahake gel. Ĩĩ. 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 Rĩu we nĩ ũgũteceka. Onake no egũteceka. Ũgĩteceka onake nĩateceka. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Rĩu rĩ gũgũcoka kũrĩkĩrĩria atĩa? Kwanza ũrĩa gwathire nĩ gwagĩthire no Eh. rĩu we rĩ augire ndakenda rĩngĩ gũgakora na mũirĩtu ũhana ũguo tondũ onake no karĩ o karũgendo. Tondũ no mwarĩki no mwacokire mũkĩrĩkĩrĩria ndeto. Ĩĩ nĩ twekire nĩ twarĩkĩrĩirie. Rĩ mũkĩinũka kana ũgĩka atĩa? Rĩu birthday nĩ ĩkinyire rĩu rĩ nĩ ageririe rĩu arona rĩu egwĩka atĩa na nĩ ũkĩũĩ ũhoro ũyũ wake hana ũguo no ahana. Ĩĩ rĩu arigagwo rĩu agwĩka atĩa. Rĩu nĩ tume anjũrie akanjĩra atĩ kana nĩwe ũtaromĩrĩria. Kana nĩwe? Atĩ nĩ niĩ itaromĩrĩria. Ngamwĩra ũrenda nyũmĩrĩrie atĩa? Ĩĩ hĩndĩ ĩyo ndĩgaceketa kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ. No finally nĩ aikarire akĩrakara. Ah, augire reke o rĩmwe rĩmwe tu. Nawe ũkĩona thĩna. Ĩĩ onake no onire. Eh. Ĩĩ nĩ augaga nĩ araigua ũndũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wagĩcokire ũkĩgĩa nĩ ũkũgĩa ihu hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ nĩ ngũgĩa nĩ nguoha nda. Wamenyire atĩa wĩ mũritũ? Niĩ okay rĩu nderwo nĩ mami ndĩna ndirĩ ndĩ wika rĩ. Oh, Nĩguo ndamenyire ndĩ mamu wanyu nĩwe wakwĩra? Ĩĩ. Nĩguo ndamenyire haiya kauguo kandina rĩu ngĩanjia gũtahĩka no iterĩtwo ndiatahĩkaga. Rĩu njũrie atĩ mamu wanyu nĩ wakwe mamu wanyu nĩ watũngana nake akwĩra na we ndũrĩ wĩ wika na hĩndĩ ĩyo rĩrerwo ndirĩ ndĩ wika ĩ ndatara arabu ndiũĩ kana nĩ kũmeragio ndarĩma kĩenyenji ndiũĩ kana nĩ kũmeragio tũtawa. Ĩĩ. Rĩu rĩ ũkĩrwo ndũrĩ wiki Ĩĩ. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Ah, rĩu rĩu githĩ ti kwanjia kũũrio indo kĩ no nginya uge waruta kũ na niĩ ndiaugire. Ndiaugire tondũ ndonaga nĩ gũkũrehe thĩna. No rĩu ũgĩcoka ũgĩkĩrera mwana. Ĩhĩ ndathire rĩu ngiuma mũciĩ rĩu ngĩthiĩ gũkĩra mwanake ũrĩa gũgĩikarĩte. Wamwĩra nĩ egwĩtĩkĩra? Akĩrege atĩa na rĩu nũ ũngĩ? Na nĩ akĩũĩ? Na nĩ akĩũĩ nũ ũngĩ aragĩkora na anga he handũ arakĩ ndĩrakoririe ũrĩa kũrarĩ. Rĩu thaa ici rĩ akwĩra nĩ ũgũcoka na mũciĩ kana mũikare oro nake? Eh, ndaikarire kũu nginya ngĩgĩa mwana. Nake? Ĩĩ. Nĩ kũhikania mwahikania kana nĩkĩ hĩndĩ ĩyo? Niĩ ndimenyaga kĩarĩ kĩ no nĩ twaikarire. Nĩ twaikarire na ngĩthiĩ thibitarĩ. Hĩndĩ ĩyo nginya ndũkĩmenyerire maũndũ maya? Ah, rĩu nĩ menyerire no ndiũĩ atĩrĩrĩ, ndoĩ atĩ mũthuri nĩwe wagĩrĩirwo gũkena tondũ ndonaga we nĩ arakena mũno. We ndwakenaga? Niĩ ndioĩ. Ndũimĩte wĩiguĩte ũndũ? Ndiaugire ona kĩ, ona ba. Wacoka ũkaũkena thutha? Thutha mũtheri. Thutha mũtheri. No nĩ atumia aingĩ mũno maita maingĩ ona ndũka blame yourself. Andũ aingĩ maracokire kũmenya maũndũ macio nĩ makenaga nowadays. Ĩĩ niĩ ndamenya ndamenya rĩ 2015. 2015. Nĩguo ndamenya aya koguo nĩ njagĩrĩirwo. Tondũ rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo 2015 rĩ no we kana no mũndũ ũngĩ mwatũngana? Rĩu tũtiagĩtiganire mũndũ agĩthiĩ ciake rĩu. Wagĩa mwana mwatiganire? Ĩĩ mwana wakwa e mĩeri 9. Mwatigana nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩu nĩ wamenya ndeto rĩu nĩ cikiumbũkire arabu tene andũ nĩ marĩ mĩtugo ĩyo ya kuga atĩ ndũngĩhikio nĩ tribe fulani. Tondũ ndarĩ mũgwitũ? Ĩĩ ndarĩ mũgwitũ. Gũgĩthiĩ atĩa? Rĩu gwitũ makauga nĩ marĩaga andũ ndikwenda kuga nĩ tribe ĩrĩkũ matuĩka nĩ atĩ mwagĩa kana ka mbere kambaga gũikio ndoo-inĩ gagatherũka makakĩrĩa. Na gakua atakĩrĩirwo? Rĩu rĩ nake arĩ arĩ makauga atĩrĩrĩ matihikagia Agĩkũyũ. Agĩkũyũ nao no nginya onokorwo nĩ ekũhikia Mũgĩkũyũ no nginya ahikie mũndũ wa kwao. Rĩu gĩthĩna gĩkĩ gĩkanjia gũtũ affect ithuĩ ithuĩ no ithuĩ tũtiarũire ithuĩ ithuerĩ tondũ nake mwanake arĩ last born. Rĩu rĩu ona twakurubana kandogo akahũrĩra nyina. Ĩĩ akauga rĩu ndiakwendire Agĩkũyũ. Agĩkũyũ mũgũteng'erania nao biũ. Biũ. Rĩu gũcoka rĩu rĩu mũkĩona mũtigane nake. Rĩu rĩ twanjia kũgiana ũguo kana gakwa tondũ karĩ o kanini gatiakinyĩtie na mwaka. Karĩ na kĩndũ mĩeri 8 rĩu ngĩanjia gwetha rĩu kaũndũ ngĩona nĩ tondũ anga ndĩ nyũmba nĩkĩo tũracumbuana. Ngĩetha kaũndũ rĩu kawĩra gakwa ka mbere rĩ ndambire ngĩandĩkwo ga gĩbarũa handũ okorwo nĩũĩ Nation Center haha he bengi ĩtagwo N ĩtagwo NFC something hau ũguo hau ground rĩ ndiũĩ yetagwo yetagwo Kipepeo. Ĩĩ yetagwo Kipepeo Hotel. Ĩĩ ũkĩandĩkwo hau. Rĩu ndandĩkĩtwo gĩbarũa kĩa ngaheagwo rĩngĩ ndaheagwo anga magana maigana 300 mũthenya ngainũka rĩu arabu nga save ngaigaga ngaigaga. Ĩĩ. Rĩu nginya ũkĩona nĩ mũgĩtigana nake? Rĩu rĩ nĩgetha tũke gũtigana rĩ ndamenyire nĩ oete transfer. Nĩ arĩtwo oe transfer arabu he mũhiki mũhiki gwagĩtuĩkaga nĩ agĩetheirwo nĩ family. Na agĩgĩthiĩ. Ĩĩ rĩu ndamenya nĩ oete transfer rĩu nani rĩu tigi ndĩbange rĩu. Rĩu we nawe rĩu ũgĩgĩthiĩ na mbere na maica. Ngĩthiĩ na mbere na maica. Nĩ ũkũndĩti hĩndĩ ĩngĩ? Ĩĩ nĩ ndiaikarire ingĩkahil ũyũ ndaturirwo tondũ rĩu nĩwona ndatigana nake 2011 ndaikara anga 2010 ĩgĩũka gũthira. Ĩĩ. Ndaigana 2011 2012 ndokire gũndĩti rĩngĩ rĩu 2015 ĩyo ndĩrakwĩra ndakenire. Mwanake ũcio mwatũngani nake nĩ gũgũkenia. Ĩĩ na ndamũregaga ta kĩndũ kĩngĩ. Tondũ rĩu mwarutana nake kũ? Hĩndĩ ĩyo ndakoretwo rĩu nĩ ndiganire na ũyũ na ndathiĩ na mbere na maica ndandĩkwo Nairobi Java House. Ĩrĩa rĩu ĩtaga ABC Place. Oh, rĩu nginya nĩ ũmenyire kwendia kahũa. Ĩĩ. Nĩtuĩkire barista mũnene. Ĩĩ. Java-inĩ nĩho kuonera mũndũ. Ĩĩ. Ingĩona mũndũ. Na we ndũramwenda? Ĩ, ndamũregaga ndonaga ta arenda kũhĩngĩca no nake aheaga matipu ta kĩndũ kĩngĩ. Oh, ambĩrĩria na gũkũhe matipu. Ĩni. Ehe. Ĩĩ. Kanjĩra na umĩra wĩra nĩ ngũkuoya ngũige ta alafu nona rĩu ABC kũrĩa ĩrĩ na ndĩraikara rĩ hĩndĩ ĩyo ndaikaraga na gũkũ Sandton. Rĩu njũrie nĩ egũkũiyĩra mũthenya ũmwe. Ĩĩ. Ehe. Ĩ akanjĩra akanjĩra ndarĩ na ũndũ mũru. Ndararĩ na ũhoro. Ĩĩ na ndionyuĩte gacohi hĩndĩ ĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ ngwĩciria gacohi no gagĩcangĩire. Ehe. Ũgĩthiĩ ũkĩmunda kahora kahora. Kahora. Ĩĩ. Ĩtagwo rĩ? Nĩ gũtho- Getagwo rĩrĩ, Eh. gatiĩtagwo ngwarana getagwo ka red anga getagwo ka red kwarĩ na black na kwarĩ na red. Ĩĩ. Arĩ na gacuba ũguo. Ũgĩkĩnyua. Ĩĩ. Ehe. Ĩni. Nĩ ũkũinũkia twara gwake? Ĩĩ. Aca twanyua rita rĩa mbere rĩ ngĩtitũ nĩ yahingagwo kũrĩa ndaikaraga. Koguo rĩu nĩ ndamũhĩkaga mũno nĩgetha ndigakore hingĩrĩirio ngĩti na rĩu kũhũrĩra kĩatĩka nĩ arehaga thĩna. Rĩu akĩnjĩra rĩu bange mwana wakwa hena kũndũ arathiĩ na gũkũ Nyĩrĩ. Ĩĩ. Mũthiĩ nake? Ĩĩ tũgĩthiĩ nake. Nĩ ũkũhoya rũtha? Kana ataimire hĩndĩ ya obu? Ndiakĩ wĩ Nairobi Java House nĩ twaheagwo days. Ĩĩ ma days rĩu ũngĩruta wĩra mũthenya wĩ off rĩ ĩyo ĩtaragwo ĩ day rĩu ngĩoya thikũ. Ĩĩ. Mũkĩharũrũka Nyĩrĩ? Ngĩthiĩ Nyĩrĩ. Mwana agakene? Na hau hetagwo ona ndiĩ anjĩraga ndũkamakenie ona ũtakwenda ndingĩkũ. Ndingĩkũ na ndingĩkũ Tondũ. Na tondũ nawe ndũrenda ũgĩgĩtĩkĩra. Ah, rĩu ĩ, arabu nĩwona nĩ arani spoil mũno we. Ĩni. Arani spoil kĩrĩu. Mũkĩharũrũka Nyĩrĩ? Ĩni. Akandehera tũindo twega. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wamenyire mwago? Ĩĩ rĩu ngĩona iya kaĩ mũndũ aikaraga ũguo nĩ niĩ ngoragwo ndĩhingĩrĩirie mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wamenyire ngwacĩ ciĩ rungu wa mĩrĩo Rĩu wega. twathiĩ tũtiarĩ twĩke ũndũ. Gũgĩtuĩka atĩ hoteli ĩrĩa twathiĩ rĩ nĩ kũmbukirwo guothe anga kuma no nginya na kũu ĩ gwatuĩka ĩtigarĩte nyũmba ĩmwe. Hĩ ngiuga niĩ kũu ndigũgĩthiĩ gũkoma. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndũkamake ĩna ta indo igĩrĩ na niĩ ngwĩrire ndingĩka ũndũ. Rĩu tũgĩgĩthiĩ gũgĩkoma. No no akiuga we akorwo nĩ ndĩraigua ndirĩ comfortable nĩ egũtigwo kũu kĩrabu akĩnyuanyue. Agĩgĩtigwo. Agĩikara akĩnyuanyua anga andũ magĩthira mbaa rĩu to agĩũkire. Ũrĩrĩ wake ũkĩrĩ o hau niĩ na nĩ wakwa wĩ haha. Agĩkoma harĩa. No no gwĩtua ndakomaga. No nĩ acũngaga mbaa kinya gũkũ toro anga ũkĩũra. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu nĩ wamwĩtĩkĩria akome gĩtanda kĩa nawe ũkome gĩtanda gĩkĩ? Niĩ ndakomete na ngehumbĩra. Ĩĩ ni ngĩigua akĩanjia kuga atĩ ĩ kĩrĩa kĩna heho mũno anga gĩkĩ nĩkĩo kĩna ũrugarĩ. Ah! Ĩĩ no ndakĩndengeririe mũno andwarire o kahora. Agĩgũtwara kahora. Hĩndĩ ĩyo nĩguo aiguire mwago. Ah ĩĩ rĩu ndarigirwo nĩ kĩĩ kĩu kwanza. Tondũ ũkũigua atĩa? Ta ndahũrwo coku ũguo. Waiguire tarĩ gathitima? Ndambire ngĩinainaga moko nginya magũrũ nginya kĩra kĩndũ. No ũgĩcoka ũkĩigua nĩ kĩũndũ kĩega. Ngĩigua kana ona nĩ ndamũragia kana no tũcoke. Na kuma hĩndĩ ĩyo Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu anga ndiũĩ gwĩka connection mũndũ Mũndũ angĩgũkinyia hau ega connection ka mbagiri. Kagĩaga rĩu ũkanjia kũigua ũkĩmwenda. Rĩu mũikara kũu thikũ cigana? Ũkanjia kũiguaga ũiru. Nĩwenda kũigua hĩndĩ ĩyo nĩwenda kũigua gathitima kau. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu nake rĩu hĩndĩ ĩyo we ndagĩkoragwo gũkũ mũno. Agagĩcoka. Rĩu rĩ mũgũcoka rĩu nĩũgũtigana nake? Hĩ nĩ twaikara nake mũno. Twaikara nake mũno. Mũtiarĩ na plans cia kũhikania? Tũtiarĩ na plans cia kũhikania. No hĩndĩ ĩyo ndwakĩgĩire kana? Ĩhĩ, rĩu ndiakĩũhĩgire rĩu. Rĩu nĩ ũgũthĩte magathĩka. Ngĩrĩtwo rĩu ndikĩadvaitĩtwo nĩ andũ arĩa moĩ magathĩti ndigĩthomete. Syllabus yothe wĩ nayo. Ĩni, we nake ndangĩendire kana. Ethiraga we kana ca. Na gũgĩthiĩ ũguo. Gũgĩthiĩ ũguo. Mũgũcoka nĩ mũgũtigana? Ĩĩ, nĩ tũgũtigana. What happened? Rĩu ndiakwĩra nĩ tũwĩiru tũu, nake ndarenda kũiguĩrwo wĩiru. Rĩu gwĩkora nĩ mwaremanwo. Ĩĩ, tondũ ndamũiguĩra wĩiru nĩ arakorwo na rĩu ngona ta tũirĩtu tũramũkuhĩrĩria mũno. Na ndũrenda. Na ndirenda. Ĩĩ. Oka Java ũreciria ũrendenderio nowe. Ĩhĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu ona rĩu rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩu nĩ tũmenyeranire mũno, nĩ nyumire rĩu Java. Ĩĩ. Rĩu njoke rĩu then mathĩna maku marĩa ma thĩna marĩa wageragĩra rĩ, macoka kwambĩrĩria rĩ? Rĩu manjĩrĩria 2021 rĩu. Nĩ atĩa gwathire na mbere ta rũgano rũu? Rĩu 2021 rĩ, okay, nĩ ũraigua nĩ kwarĩ na challenge mũno ya andũ, ona nĩ njũĩ kũrĩ andũ matarĩ ma recover nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wa COVID. Rĩu nĩ nda rĩu hau nĩho mathĩna makwa manjĩrĩirie, tondũ nĩ ndĩ sister wakwa wĩ thutha wakwa wĩ ciana ciareragwo nĩ mami witũ. Tondũ kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ igana? Ana. We wa kĩigana? Ndĩ wa mbere. We nĩwe first born? Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu gũcoka Rĩu atũraga ahũragĩra akahe mathĩna. Ĩĩ. Na kairĩtu gaka gaitũ ĩ no kũnyua karanyua. Karĩ na twana? Ĩĩ, twĩrĩ. Ĩĩ, no rĩu nĩ andũ anene rĩu. Gũgũthiĩ atĩa hĩndĩ ĩyo mbara ciambĩrĩria kũ? Rĩu cianjĩrĩria nĩ marahĩtania mũno na mami, na rĩu makarũa mũno tondũ anyua agoka kũnegena, nĩwona? Akauga anengerwo ciana ciake rĩngĩ nĩ ũtukũ, ngahũragĩrwo nĩ andũ atĩ hihi ciana mena gũkũ nja ũtukũ, nĩwona? Ngahũrĩra mami ngamwĩra ndakamũnengere. Rĩu ngucanio ĩyo. Rĩu harĩa hakinyire rĩu nĩ ngĩra mami ambe oke acere na gũkũ Nairobi. Ũgĩta mamu wanyu? Ĩĩ. Tuone kana nĩ nĩwona rĩu tondũ nĩ amenyerire atĩrĩrĩ, ona athiĩ kũrĩa athiĩ oka rĩ, no arĩrĩa na no arĩkoma. No no mami atarĩ ho na nĩ ciana ciake ci hau, rĩngĩ no no atuĩke responsible. We ũgĩta mamu wanyu? Ngĩta mami. No rĩu ndamwĩtĩte oke Dithemba. Cukuru ciahingwo. Tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu tũraria rĩ nĩ mweri wa 9. Agĩtwo mbere nĩ aciari ake, akaheo mũgũnda. Kwa mami. Mamu wanyu. Na rĩu aciari ake rĩ, kwao nĩ airĩtu, nĩ airĩtu hakuhĩ 7 na mwanake ũmwe tu. Ĩĩ, mathiaga kũheo mũgũnda. Hau nĩho thĩna wakwa wanjĩrĩirie. Tondũ gũgũthiĩ atĩa? Tondũ mathiĩ kũheo mũgũnda rĩ, gwatuĩkire hena mbeca ciendekaga. Niĩ rĩ, niĩ ndianeanire mbeca icio. Gwatuĩka hena mbeca ciendekana cia kĩ? Ndiũĩ nĩ cia kĩ metagia, no nĩ gwetagio atĩ 2500. Tokorwo nĩ cia succession kana nĩ cia kĩ mũgũnda ũcenjio? Ndiũĩ. Ndiũĩ, no niĩ ndiatũmire. Rĩu kwaga gũtũma rĩ, no mami rĩu tũtiarĩirie mũno e kũu, tondũ kuma njĩra, tondũ athiĩte gwĩ, athiĩte, ndiũĩ athiĩte anga gwĩ Friday, tondũ akĩhũrĩra rĩ kwarĩ Sunday. Akĩnjĩra ũhoro wa Wa mbeca iria cirendekana. Cirendekana. No ndiagĩcitumire. Gũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu tũtiaririe rĩngĩ rĩu na mami, nĩ akĩ advice-irwo nĩ a Sister ciake. Nĩ sister ciake na cũcũ na guka othe nĩ mamũ advice-ire, makĩmwĩra rĩu akĩmera kĩrĩa aragĩthiĩ through, na akiuga nginya Wanjirũ rĩu niĩ nĩ horithie. Makĩrwo angĩkorwo nĩ kĩrĩa rĩ handũ, angĩkorwo nĩ ũrona rĩu ũyũ ndegũcenjia, atige ciana rĩu gwa cũcũ. Akiuga ona Wanjirũ nĩ aramwĩtaga rĩu niĩ. Nĩ ndĩramwĩtaga. Ngĩmwĩra atige kũu gwa cũcũ, handũ ha kũmatiga kũndũ kũrĩa marĩ Marĩ ikara. Amatige kũu, acoke agĩre indo ciake. Rĩu akĩmatiga rĩ, njiguaga aumire kũu Tuesday, rĩu ngĩheo ũhoro. Na atĩ auma kũu Tuesday rĩ, atĩ akuire gwĩ Friday ũtukũ, mweri 17. Mamu wanyu? 21, ĩĩ. Ndwamenyire ũrĩa akuire? Rĩu ũndũ ũrĩa ũratũmire rĩu, ũndũ ũrĩa wandeheire thĩna mũnene mũno nĩ tondũ, ona matianjĩrire nginya sisters ciakwa gũtirĩ mũndũ wanjĩrire, nginya brother yakwa gũtirĩ mũndũ wanjĩrire, na mami nĩ akuire. Njũrie atĩrĩrĩ, sister ciaku na brother ciaku matiakwĩrire mamu wanyu nĩ akua? Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanjĩrire. Nĩkĩ? Ndiũĩ nĩkĩ metigagĩra. Rĩu hau nĩho nyonaga maregaga kuga nĩkĩ. Rĩu rĩ mamu wanyu nĩ akua wiki ĩyo? Nĩ akua gwĩ Friday na niĩ ndĩrerwo Monday thaa 9. Nĩkĩ? Ndiũĩ rĩu ũguo nĩguo rĩu kĩu nĩkĩo kĩronda rĩu ndĩratũrĩte nguĩte ngoro. Na nĩ waigua ti gĩkuũ kĩa Ngai. Rĩu tondũ mamu wanyu nĩ atĩa ũgĩtarĩrio nĩ atĩa gwathire? Ah, o matianjĩrire tondũ rĩu rĩ mahũrĩire thimũ ndahũrĩirwo thimũ nĩ my aunt atĩ guka nĩ manjethete atĩ makanjaga atĩ na thimũ ciakwa ciothe gũtirĩ ĩranyitĩkana. Na nĩguo? Nĩ maheni. That is a lie, nĩ maheni. Akĩnjĩra atĩ nĩ ndĩrendeka mũciĩ, ngĩmũria kũ, akĩnjĩra ũthiĩ rĩu gũkũ Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Ithanga, ũthiĩ thaa ici. Rĩu nĩguo ndathire ngĩũria nĩkĩ kũrathire na hakua mgonjwa na ndakĩrĩ mũkũrũ. Nũ wakwĩrire nĩ mũkuũ? Okay, nderirwo nĩ mũrwaru. No ona matingiuga atĩ okay, nderwo njandi nderwo hũrĩre guka ndahũrĩra akĩnjĩra atĩ mamu wanyu ndaraigua wega. Ngĩmũria ararwarire rĩ na ndagĩthiĩ thibitarĩ niĩ ndĩragĩũka gwĩka atĩa. Rĩu nĩguo my auntie ũcio ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, mamu wanyu ndarĩ ho. Rĩu reke ngwĩre kũinaina na kũmaka. Ĩĩ rĩu ngĩgĩthiĩ ngĩkora andũ maihũrĩte kũu. Rĩu nĩ wamenya wĩrĩtwo mamu wanyu ndarĩ ho, wamũria nĩkĩ kĩrathire atĩ we thiĩ nĩ ũkũmenyera mũciĩ. Ndathiĩ na gatuthi. You can imagine akuĩte Friday ũkamenya Monday rĩ. Nĩwona rĩu Rĩu nginya hama nĩ yambirwo na maũndũ nĩ mambĩrĩirie. Mambĩrĩirie na magabanga nginya mathiko gũgatuĩka agathikwo Friday na niĩ ndiũĩ. Nĩ mabangire nginya mũthenya wa mathiko arabu nginya nĩ marabanga atĩ nĩ megũthiĩ gũcoya affidavit atĩ ndagekwo postmortem. Nake Ngai nĩ ũndũ ona wakiri no arenda mbeca matiarĩ cikĩaga biũ. Ĩĩ. Nĩ egwĩkwo postmortem? Ĩĩ nĩ ekirwo. Njũrie atĩrĩ, wainũka mũciĩ nĩ wakorire sister ciaku na brothers ciaku kũu? Matiarĩ kuo, ndakorire rĩu andũ a itũra, andũ a kanitha. Haya, we werwo ũguo nĩ wahũrire sisters ciaku na ũmere ũrĩa Sister gwathiĩ? yakwa ndarĩ thimũ, ũcio rĩu ũyũ ũnyumĩte thutha, ndangĩikara na thimũ nĩ wona nĩ mũndũ wa kĩrĩa. Ĩĩ no rĩu nĩ wona nĩ acenjirie rĩu mami ahona athiĩ. Ĩĩ ndarĩ thimũ. Ĩĩ ndarĩ thimũ. Haya brother yakwa nake hĩndĩ ĩyo rĩ, anga ndoyaga, ndiũĩ nĩ atĩa gwathiĩ, ona ndiũĩ. Rĩu we ũgĩkĩinũka mũciĩ? Ndainũka mũciĩ rĩ, rĩu ndakinya rĩu, nĩ waigua ndamenya kĩndũ thaa 8, koguo rĩu ndakinya kũrĩa kĩndũ thaa 11 ĩĩ cia hwainĩ. Rĩu to gũkĩrĩra, gũkĩrĩra nĩ ndakĩrwo nĩ aroragirwo ĩ, na aroragirwo nĩ mũndũ, nĩ mũtungatĩri gwatuĩka makĩrĩ ndũgũ nake. Gwathire atĩa? Gastory kau gathiĩte atĩa? Mũtungatĩri ekũraga mamu wanyu atĩa? Atĩ nĩ atĩ okay, rĩu niĩ nĩgetha menye oragĩtwo atĩa rĩ, ndikũmenya rĩu naya, niĩ ndamenyeire mocarĩ. Ĩĩ. Haya, mamu wanyu nĩekwo postmortem? Ndegwĩkwo mũthenya ũcio Monday, rĩu niĩ ndacokire na Nairobi, ngĩũka ngĩetha, ngĩigua, ngĩmera gũtirĩ affidavit ĩgũcweo, tondũ niĩ ona niĩ nĩndĩrenda kũmenya nĩkĩ kĩrakĩmũragire. Ngĩthiĩ mbeca iria ciakĩendekaga rĩ, niĩ ngĩũka nacio. Tũgĩthiĩ tũgĩgĩka. Ĩĩ. Onekire akuire nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ kũrĩpwo arĩpĩtwo, tondũ nĩ wamenya mwĩrĩ waigĩtwo, nĩ wamenya mwĩrĩ ũkuĩte Friday, rĩu ũmũthĩ nĩ Tuesday, rĩu nĩ ũthũkire. Ĩĩ, rĩu no ndathire kũu tene mũno, no ndiokire rĩu gũkũ gwa cũcũ, rĩu ndathire direct. Ngĩra rĩu baba wao tũcemanie. Baba wao? Baba wa Wa mami. guka wanyu. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Mũgĩthiĩ agĩkwo postmortem. Tũgĩthiĩ ĩĩ, ku Tuesday. Ĩĩ. Nĩ kũrĩpwo arĩpĩtwo. Ĩĩ, akarĩpwo na nginya thuruarĩ yake yarĩ ndarũku no rĩu ndiahotire gweterera atũrwo rĩu he arata marũgamĩrĩire ta bamĩrĩ tondũ ndingĩahotire. Rĩu rĩ, na, na nũ wamũrĩpa? Rĩu rĩu gwatuĩkaga nĩ, nĩ mũtungatĩri ũyũ marĩ ndũgũ nĩwe wamũrĩpa na na amũraga. Ũguo gwatuĩkaga. Mũtungatĩri orage arĩpe mamu wanyu na amũrage? Ĩĩ. Nwamenyire nĩ ũrĩkũ? Mũthuri ũcio nĩ ndamũkoraga kũu. Kũ? Kũu gwitũ kwa mami rĩngĩ thiĩte gũcera gwitũ. Na arĩ mũtungatĩri? Ĩĩ arĩ mũtungatĩri, nĩ arĩ na kanitha. Ĩĩ. He, Ĩĩ. Mamu wanyu arĩ single mother? Ĩĩ arĩ single mother. Wa ciana 5. Tiga gũtheka. Rĩu tondũ ngoro yaku nĩ hondu rĩu inu rĩu njũrie atĩrĩ rĩu ngũrie atĩrĩ mwana witũ rĩ rĩu rĩ mamu wanyu rĩ rĩu nĩ mũgũthiĩ na mbere mũgĩkĩbanga mathiko? Niĩ rĩu no igua ndakora mathiko me mabange. No magĩthire na mbere. Rĩu no magĩthire na mbere ũgwĩka atĩa? Ĩĩ, ũndũ wothe nĩ moĩ na we ndũĩ na we nĩ mamu wanyu mũkuũ. Mũtungatĩri ũyũ nĩ okire mathiko mau? Hĩndĩ ĩyo gũtuĩkaga nĩ anyitĩtwo hĩndĩ ĩyo. Okay, mũgĩgĩthika mamu wanyu? Tũgĩgĩthika mami. Yarĩ ũndũ wĩna ruo mũno mũno mũno. Rĩu rĩ, nĩ mũgũcoka mũrũmĩrĩre mũtungatĩri ũyũ? Rĩu rĩu nĩ ũndũ wa ciana ici ciatigwo hĩndĩ ĩyo igua no igua ciatigĩtwo no igua mami auma kwao gũtianinire thikũ aumire kwao Tuesday aikarire o Wednesday Thursday Friday agĩkua aikarire thikũ igĩrĩ rĩu ona ciana ici nanga ci uniform nanga ci kĩ na kũingĩria cukuru no marabatara mbeca. Ĩ we iti ũkĩng'ang'ane na nĩ ũrerwo atĩ mũtigatige mũrigo hau. Ĩni na tondũ niĩ ndingĩahotire kũmakua njũke gũikara nao gũkũ Nairobi. Ciana cia sister yaku? Ĩĩ, na sister yakwa rĩu kau kanini. Rĩu kwarĩkĩrĩirie atĩa rĩu ma? Rĩu to kwanjĩrĩria mũtũrĩre. Rĩu rĩu inyuĩ mũkĩrekereria rĩu inyuĩ mũtiathire gũthitanga mũhunjia ũcio kana kĩ mũtiarũmĩrĩire? Niĩ ndiarũmĩ niĩ hakwa ndiarũmĩrĩire. Niĩ ndiatindanĩire tondũ onaga mũrigo ũcio tũkũnditũhĩra mũno. Kĩndũ kĩa mbere nĩ waigua kawĩra karĩa rĩu karĩa ndehokete biũ nĩ waigua nĩ ndateng'erio mũno nginya ngareherwo auctioneer ngĩona handũ ha kũ auction ngĩendia kĩrĩa ndarĩ nakĩo ngĩrĩha mathirĩ makwa. Wĩra wakwa rĩu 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 thaa ici sister waku nĩ atigire kũnyua njohi? Rĩu nĩ agĩrire. Ah, she's a good girl now. Eh, she's a good girl now. Ndũkandeke. Rĩu rĩ, rĩu ona ũkĩhoyaga rĩ, tondũ inyuĩ akũu nĩ mũhoyaga kwene, nĩ ũramenya gũkũ nĩ kwene? Gũkũ nĩ kwene. Gũkũ nĩ gwa Fineland Properties Limited. Eh, thĩ ĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo. Gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo. Eh. No nginya ũthiĩ gwa Fineland. Wathiĩ gwa Fineland ũmerere ndakĩaya gĩa 50 by 100. Eh. Wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda tondũ na taitũ twĩna cio tamba ũcinyite. Eh, ici nĩcio title? Cia mũgũnda ũyũ. Nĩ ndakĩhera ndũkanyitithie. Gũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta Rĩu ũyũ? wenda mũgũnda ta ũyũ rĩ, Eh. ũthiaga gwa Fineland. Ehe. Ta rĩu gũkũ twĩna cia cia 50 by 100. Oh! Gũkũ nĩ kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ehe. Ũmenye kwĩna maĩ, Ehe. kwĩna barabara, kwĩna thitima, ona kwĩna maĩ ma kũrĩma. Twara kahora kau nĩ tũtiathomire mũno. Ehe, atĩ kwĩna kĩ? Kwĩna maĩ, Maĩ. ona ma kũrĩma, Ona ma kũrĩma. kwĩna barabara ciothe nĩ cia rami, Ehe. na no wake gũkũ, Ĩ. na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ. Ĩ. Nĩ ibati aya. Genesis phase 1 ĩrathirire. Genesis phase 1 ĩrathira. Akĩona ekũrehera title ici cia phase 1, cia phase 2 akĩrĩ gũka ciũkĩte abu mũndũ agũra mũgũnda gũkũ. Kaĩ ndĩrarita ngĩnenehaga. Ta ndwara wabici-inĩ, ta ndwara wabici-inĩ. Ngũtwara wabici, no rĩrĩ Eh. itanamba gũtwara rĩ. Angĩkorwo hau ũguo nĩ ũrenda kĩage kĩa Genesis phase 2, Ehe. hũra thimũ 0768889923. Twĩna wabici njerũ na nĩ wĩrĩga gũka kuo. Eh. Kũrĩa mwena wa Keno Menta Menta hau Plaza. Ehe. Ũke ngoroba ya mbere, ũke F3. Woka kũu ũguo Eh. tũkwenderie. Ona ũngĩona Ngai ta aikara. No arĩũka. Ngai no arĩũka. No akĩmenyagĩra kũhagĩra mĩgũnda ene. Rekera baba mũnjiari. No nake ndiramwaragĩria tondũ no igua nĩ ndamakuĩte mũno ndirĩ mũndũ ndaragĩria. Eh, na Tondũ rĩu nĩ mwanyu ũkire ndendaga- mwaka ũrĩkũ? 2021. Rĩu rĩ, mĩaka ĩyo yothe ũkoretwo ũtekũmarĩria? Ĩĩ, othe gũtirĩ mũndũ ndĩraragĩria na ndamamburokete othe na ngacenjia raini ya thimũ. Nĩkĩ kĩratũmĩte ũmamburoku na ũcenjie raini ya thimũ? Nĩ ũndũ ũcio nĩ wandurĩte mũno, ũndũ ũcio Wa? nĩ wandurĩte mũno nĩ kũrigwo kwa nini wafanye. Rĩu ndonaga ta moĩ, ndonaga nĩ moĩ gĩkuũ kĩa mami Na matirakwĩra. Nĩ matiranjĩra. Nĩ kwagĩire kĩthigithanio mũno. Rĩu kĩrĩa kĩratũmĩte wende kwĩitũrũra nĩ kĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, okay, nĩ twĩragwo unforgiveness rĩ ĩkoragwo ĩ mũrimũ. Ũkoragwo nĩ mũrimũ. Ta rĩu ũngĩoya gathimũ gaka igũrũ rĩ, ũtinde ũnyitĩte ũũ rĩ, nĩ kahũthũ mũno thaa ici. Ũngĩnina mathaa merĩ rĩ, guoko nĩ gũkwanjia. Na nĩ wona ũrĩa kaigana? Ĩĩ, gũkwanjia kũganda, nĩguo ũganjia kũganda. Ũkĩnina thikũ igĩrĩ rĩ, guoko gũkũ rĩ, nĩ kũrwarire. Nĩ wanyita? Na na kũimbe. Na kũimbe. Na nĩ wona ũrĩa ge kahũthũ? Ũngĩgakua ũguo, ikare ũguo thikũ ithatũ, guoko gũkũ nĩ kwarwara biũ. Rĩu ndĩrendaga kũ heal na kũ move on. Rĩu rĩ, kuma weitũrũra rĩ, ngoro yaku nĩ igua nĩ ĩrahona? Nĩ ndĩrona ũrĩa ndĩhana. Nĩ ngorwo ndĩna gathĩna. Na ngorwo ndĩna Rĩu njũrie atĩrĩ, werutũrũra nĩ mwaranĩirie nao? Kwĩna maũndũ mega monekete tondũ family ĩrĩa gũtuĩkaga andũ arĩa moragire mami rĩ, ndaigua nĩ marenda kũnyona atĩ mahoe mũhera. Kana nĩ ngũmarekera, no niĩ ndirĩ na ũru nao. Nĩ marekeire? Nĩ ndĩmarekeire. Ndirĩ na ũru nao niĩ. Na maitũ nĩ akĩhurũkire? Nĩ akĩhurũkire. Ona rĩu ona ndanjĩcire no gwatuĩka bamĩrĩ ĩyo rĩ, mũthuri ũcio ndirĩ na ũma wa ũhoro ũcio, no gwatuĩka angĩkorwo nĩwe rĩ, atĩ nĩ akuire onake. Rĩu rĩ, mũtumia ũcio nĩ akĩhurũke ũhoro ĩ? Ĩĩ, nĩ ahurũke ũhoro. Nĩ ũkĩmũhoyagĩra? Ĩĩ, nĩ thiaga, nĩ mweri Gathoreki rĩ, I'm very proud Catholic. Woka kũjoin kanitha wa Catholic rĩ? Rĩu ndoka 2023 rĩ, ngĩanjia gũka handũ thiaga mahoya. Vincentius Prayer Center. Tiga Ngĩanjia gũka rĩu kũu, na rĩu kũu most kũu ona ndwĩragwo atĩ utapokea, wĩragwo forgiveness. Na gwĩka maũndũ mega nĩmo magatũtwara igũrũ. Rĩu Nĩ wakwĩrio ũhoro wĩgiĩ Vincentian? Nĩ ndaiguaga arata akwa aingĩ nĩ mokaga kuo, na ũkona nĩ mathiĩ Rũraya, moka makĩenda gũthiĩ. Na magoka na magathiĩ. Na magoka na magathiĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩ waigua ngĩaria ũhoro wa Vincentian niĩ? Nĩ ndaigua ũkĩmĩgweta. No ndiarĩ na ũrikĩru. Ndwarĩ na ũrikĩru, ona thaa ici ndionaga ta ũkoragwo naguo. Gũkaga kĩndũ kĩa mbere hĩndĩ ĩyo rĩu ndokaga Friday, ngona ikarire ndiũĩ atĩ nĩ gũthiagwo ranji ũgacoka kanitha, rĩu mauma kanitha nĩ ũguo. Rĩu ngĩanjia gũkaga, ngĩanjia gũkaga, ngĩigua makĩanĩrĩra atĩ kwĩna retreat. Rĩu ngĩthiĩ retreat. Inner healing. Ngĩthiĩ inner healing ya mbere. Ngĩona maũndũ nĩ maracenjia. Ngĩthiĩ yake, ngĩthiĩ inner healing we nĩ thiĩte, na rĩu nĩ ndĩrauga nimewa forgive. No ndauga nĩ ndamohera rĩ, tondũ nĩ twĩragwo mũno wohere. Ndauga nĩ ndamohera rĩ, na ndiramarĩria rĩ, bado tondũ nĩ Ndũmoheire. Ndimoheire, na nĩ ndĩrathiĩ, nĩ ngũthiĩ gĩcagi, ngathiĩ nginya gaburi-inĩ, na ngĩti ĩ haha, no ndikũgera ngĩti. Ngũthiĩ hetũke ngagerere rũgiri-inĩ thiĩ hau gaburi-inĩ. Kaiga mama. Ngaigĩrĩra mahũa, nĩ mweri wa ikũmi na, mweri wa ikũmi na ũmwe ũkoragwo wa kũhoera departed soul. Ngathiĩ rĩu wĩragwo visit, nginya visit grave icio ũkĩmunyĩre ria indo kĩũĩ. Ngagĩthiĩ ngaigĩrĩra mahũa, tũgakĩaria, ndiũĩ kana nĩ akĩiguaga. Ngakĩmwĩra, ngamwĩra, ngamwĩra, ngacoka ngainũka. No rĩu ndĩ my auntie, rĩu ũyũ wa my ũyũ ũhikĩtio nĩ my uncle, brother ya mami, ũcio nĩ arĩraga mũno anyona ngĩthiĩ hau. Akanjĩra kĩrĩa kĩrangia ndĩmwĩre. Ti andũ aingĩ mũno, it is not a culture atĩ mũndũ oke na mahũa athiĩte grave-inĩ na marakuona wĩ hau, macoke mone wathiĩ. Ngauma hau ngathiĩ na ndikũmarĩria. Rĩu rĩ, rĩu wanageria gũthiĩ kũhoerwo kũndũ? No ndiakĩhonaga. Ndanageria kũhoerwo kũndũ kũrĩa itekũgweta. Ino kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera haha. Ngoro-inĩ yao unforgiveness nĩyo ĩihũrĩte ngoro-inĩ yao. Yani hena mũndũ watũnganie nake rĩngĩ agĩgũtigĩra ciana igĩrĩ ona mũtiaranagĩria, ũtũraga na bitterness thĩinĩ waku. Andũ ta acio ũngiuga atĩa? Ũngĩmera atĩa? Kĩndũ kĩa mbere ũngĩ forgive rĩ, yani kwanza kũrĩa twĩragwo tũhoere thũ citũ. Ũkahoera, ũkoya, yani mũndũ ũcio ũigua tarĩ thũ yaku ũmũhoere. Ũmũhoere. Wamũhoera rĩ, ona we, ona mũramenanĩte atĩa, we nũ, we, Ngai amũheaga mũrigo ũcio, because you may forgive. Ngai amũheaga, ona we oragia, ũgĩthiĩ kũmwarĩria, ũgakorwo nake ararĩ tayari, etereire mũke mwaranĩrie. Rĩu koguo nĩ wega kũrekanĩra. Nĩ wega kũrekanĩra, nĩ wega kũrekanĩra. Forgive, na ũtigĩre maũndũ Ngai. Tondũ onake Ngai nĩ nĩ maũndũ maigana wĩkaga na Ngai agakũrekera. Nĩ maũndũ maigana, gũtirĩ mũndũ, nĩ wega kũrekanĩra tu, na nĩgetha nawe ũhone na ũhote, na ũhonie ũcio ũngĩ. Rĩu njũrie atĩrĩ, rĩu thaa ici rĩ, rĩu ngoro yaku nĩ nĩ mwaragia na brothers ciaku? Ndiramaragĩria na ndirĩ ndametha, ndirakwĩra. Ona rĩu ndũrĩ ũrametha? Nĩ rĩu kũrĩ amwe makĩnyandĩkĩire magakĩnjĩra nĩ sorry, angĩ Na ndirĩ na ũru, niĩ ndirĩ na ũru nao. Na nĩ kũrathiagwo mũciĩ ona mĩcemanio gwatuĩka kwĩna ũndũ ngarega gũthiĩ intentionally. Ona ndaugĩte ona kũngĩkuo ndingĩthiĩ mathiko nĩ ũrĩa ndarakarĩte. No ngoro yaku nĩ theru? Nĩ theru rĩu, ndirĩ na ũru na mũndũ. Ndĩrakiugire na ndĩronire atĩrĩrĩ, anga kũhirwo gũkoragwo tondũ nĩ thiĩte counseling gũkũ kanitha-inĩ, nĩ gũthiagwo counseling, nĩ thiĩte counseling na ndiahiraga, no the moment rĩu ndĩraririe rĩ. Tera andũ aya ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mokaga kwĩitũrũra haha, kwĩyaria nĩ kũhonagia. Kũhonagia, nĩ kũhonagia mũno. Arabu nginya ngeciria atĩrĩrĩ, kana kwĩyaria kũu ĩ, kana kũrĩ andũ marahoera ĩ, ngakĩona rĩu nĩkĩ itaraigua ũru ngiuga ndeto icio, tondũ tene ndingĩrahingũrire kanua ndĩciuge nĩ kũigua maithori na kuona atĩ kaĩ andũ mekwanjia kũnyona atĩa, andũ mekwanjia gwĩka atĩa. But yani tiga gũtũra ndĩratũrĩte anga maica ma andũ, ndetigĩra gwĩka ũndũ fulani nĩgetha andũ matikauge, ũrona. No rĩu thaa ici ngoro yaku nĩ ĩhonete? Ĩ sawa. Rĩu ũngĩtũngana na sister yaku ũngĩmwĩra atĩa? No kũmũhug na ndĩmwĩre Jesũ nĩ amwendete. And your brothers? Ĩĩ, eh, na my brother ndĩmahug ndĩmere na nĩ ndĩmahoyagĩra, ndĩmekagĩra nginya mitha. Ngai amarathime na amaririkane. Ĩĩ, ndĩmekagĩra nginya mitha. Ĩĩ, ndĩmagwetaga na marĩtwa. Rĩu njũrie atĩrĩ, rĩu ici rĩu reke rĩu tũcoke rĩu maica maku personal. Rĩu rĩ thaa ici rĩ nĩ wĩna mũndũ, nĩ ũhikĩte kana? Thaa ici ndihikĩte. Nĩkĩ nĩ ũrenda mũndũ? Nũ ũngĩthura mũndũ? We no ũthure? Ndingĩthura mũndũ. We andũ, we andũ nĩ we. Nĩ ũkwenda gwĩkenera? No ĩ wega. No mere ndũrenda mũthuri wene. Ah, wene ca. Ũrenda mũndũ waku. Ĩĩ. Ĩ hau mũno we ndirenda wene. Wene ca. Ũngĩenda mũndũ ũhana atĩa? Mũndũ ũhana atĩa? Ĩ mũndũ mwega, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, kĩa hau nĩho kĩanjĩrĩria. Mũndũ one wĩtigĩrĩte Ngai, tondũ mũndũ etigĩrĩte Ngai he maũndũ atangĩka. Ĩĩ, God fearing man. Ĩĩ. Kũu kũngĩ Ngai nĩ ekũruta wĩra? Ĩĩ ningĩ kwĩ kũndũ kũngĩ nĩ gwa kwĩyethera, no nginya akorwo. Na no nginya ũkĩmwĩrorere we ũmwende. Wĩrorere na akorwo e sawa, ndũngĩkĩoya. Akorwo nĩ ahota kũrĩma. Onaguo nĩ ũyũ. No wĩra. No wĩra. Rĩu angĩkorwo ndarakĩhota nĩ wake. No ta kũiga ikunũ rĩngĩ nyũmba. Atĩ tũgaikaraga hau. Rĩu rĩ, nĩ marakũhũrĩra thimũ rĩu? Mahũrĩte kũhũra. Maroiga atĩa? Toana. Nĩ toana. Angĩ makanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ kĩtara, njĩkaga tũthoni, nĩ ndugaga tũthoni-inĩ, marũa-inĩ ma ciana, baby shower, rĩu mũndũ akauga atĩ nĩ kĩtara agwethaga. No ũkamenya ũyũ ti kĩtara. Ti kĩtara, ũrĩa ũrĩoka rĩ, aca. Agakwĩra basi kama hutaki kuongea na mimi, nitatafuta kĩtara mwingine. Ũkamwĩra all the best. Agakwĩra stupid. Nawe ũkamwĩra God bless you. Ngamwĩra ngamwĩra thank you. Tondũ nĩ wamenya, ũmenye ngoma ĩkaga atĩrĩrĩ, aiginaitaga one kana nĩ ũkũra. Ũmenye we ndarĩ na thayũ. Nona mũndũ ũrĩa ũroka gũkũingĩrĩra rĩ, kĩndũ kĩa mbere we ndarĩ na thayũ, arenda we akwagithie. So tugo tũtwarageria gũkũruta, arenda gũkũignite. Gũkũignite ũrakare atĩ atĩ ai. Atĩ stupid. Ĩĩ, we wathũkio ngoro rĩ, we ndũgoke gũthũkia yakwa, we ikara na yaku thũku. We uko sawa. Ĩĩ, mi niko sawa. Wathũkio ngoro tigana niĩ niĩ. Ino ũndũ ũmwe ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ atĩrĩ, atĩ Ngai nĩ agũteithĩtie na ngoro yaku ĩkahona. Gũtirĩ kĩndũ kĩega mũno ta Ngai kũhonia ngoro ya mũndũ. Na andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra haha, tũraugĩra andũ aingĩ mũno, andũ aingĩ mũno nĩ bitter na mũtũrĩre. You are bitter with everybody, you are bitter. Rĩu nginya gũtirĩ kĩndũ wonaga kĩega. Tondũ nĩkĩo wona ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũgũ focus na maũndũ marĩa mega, tondũ ũcio nĩguo ũngai. Sijui kama una get. We are going to focus on the things that are working. Because ũguo nĩguo ũngai. Ũguo nĩguo. Kwĩ andũ aingĩ mũno maiga kwĩna andũ aingĩ mũno sometimes nĩkĩo tuga tũtijanjagia andũ because Ngai aigĩte tũtikanjanji. Judge. Mũndũ nĩ aheane rũgano rwake tondũ ũguo nĩguo kũhana. Nĩguo kũhana. Ithuĩ twendaga mũndũ akaheana rũgano rwake o ũguo arenda tondũ atarĩ na ũhinga thĩinĩ wake. Because that ũcio rĩu nĩguo ũngai, ũkorwo wĩna ngoro theru, ngoro ĩtarĩ na thĩna na mũndũ, ndũrĩ na thĩna na andũ. Ona maandĩko nĩ maiga do not be overrighteous. Ndũgatuĩke atĩ we wĩ mũndũ arĩa maiga atĩ inyuĩ atĩ ndũngĩ associate na andũ arĩa angĩ ona angĩkorwo Jesu ndarĩ na thĩna na andũ acio, we wĩna thĩna na wake. Ti we korwo Jesu ndarĩ thĩna na arogi rĩ, ithuĩ twamorage. No amorage. Na hana shida na wao. Hana shida na wao. Ngai ndarĩ na thĩna na andũ acio rĩngĩ mugaga atĩ okorwo nĩ tuge kana maraya kana ũ, ndarĩ na thĩna nao. Angĩkorwo ndarĩ na thĩna na we wĩna thĩna nao naki? Naki. Ino maũndũ mamwe, tondũ aingĩ mũno, andũ aingĩ mũno, andũ aingĩ mũno makuĩte maũndũ ngoro-inĩ yao, maũndũ marĩa matabatiĩ gũkua. Arĩ korwo Ngai atũteithĩrĩria, ngoro citũ cituĩke cia kũhona, ngoro citũ cituĩke cia gũthera, na twathera rĩ, nĩ tũkuona Ngai. Nĩ tũkuona. Tondũ Ngai nĩ endaga gũtũrathima, no ngoro yaku amĩkora, amĩona ũrĩa ĩhana, Agatigana nayo. agatigana nayo na agakũblock maũndũ-inĩ marĩa me mothe. Thank you so much for coming. Nĩ wakena nĩ gũka gũkũ? Nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ. Ngai amũrathime mũno. Talk to your sister. Taria your sister harĩa ũkũmwĩra atĩa, because I'm sure nĩ ekuona video ĩno. Rĩu rĩ, niĩ no ndĩmere itekwenda kũmagweta marĩtwa, ndĩmere atĩ niĩ nĩ ndĩmendete mũno na nĩ ndĩmahoyagĩra mũno, tondũ mami witũ atanakua nĩ amwĩraga augaga niĩ nĩ ta niĩ mamu wanyu. Rĩu niĩ nĩ ndĩmũhoyagĩra na ndimũkuĩte ona hanini, no ũndũ rĩu ironda icio na ndirĩ na ũru na inyuĩ na nĩ honete rĩu. Rĩu rĩ, waigua ũrutaga wĩra ũrĩkũ thaa ici rĩu? Rĩu niĩ ndĩ Kĩtara na ndĩkĩrĩ andũ arĩa tũkĩrutaga nao. Ndugaga rĩngĩ, okay, ndikĩkũrĩte ũguo mũno, ndianjĩrĩirie tene, no ndugaga ũthoni-inĩ, wĩna Tondũ no ũrugĩre andũ ngiri ĩmwe? No ndugĩre. Nĩ ngũrugĩra. Okay, mũndũ angĩenda gũkinyĩra, angĩgũkinyĩra namba ĩrĩkũ? Tũhe namba yaku. 0724 959520. 07 24 95 95 20. Marĩtwa maku ma M-Pesa nĩ marĩkũ? Martha Wanjirũ Nyambura. No wende mũndũ kũrũgama nawe? No we, no nyende mũno. Arũgame na niĩ. Na no nyende kũmwĩra ũngĩkorwo no mwende kuona kawĩra karĩa ndutaga mũthiĩ TikTok-inĩ yakwa njĩtaga Sab Shiro. Sab Shiro. Ũguo nĩ kuga atĩa? Njĩtaga ũguo. Okay. Haya, hena ũndũ ũtatwĩrĩte kana tũkinyie hau ũmũthĩ? Nĩ atĩa mũrenda kũmenya? Ũmũthĩ njũkire nĩ ũndũ wanyu. Wagĩtwĩra maũndũ mothe nĩ watwĩra, rĩu nĩ watwĩra nĩ ũrenda mũndũ, nĩ watwĩra mawĩra marĩa mothe ũrutaga, nĩ watwĩra maũndũ marĩa mothe ũgereire. And it shall be well. Amen. Thĩinĩ radio ũcio nĩ mwĩrĩga kwaranĩria nake? Nĩ akuire. Oi. Nĩ akuire. No akuire thiĩte nginya ngamwĩra niĩ ndirĩ na ũru nake. Tũrekanire. Rĩu ndakoretwo nĩ ndĩrathiĩ. Ũramwĩra No nĩ mũrekanĩre kĩ? Rĩu ngĩmwĩra, rĩu, rĩu, a, rĩu, rĩu, nĩ twathire nginya igoti-inĩ. Nĩ ndeto yarĩ nene. Tondũ gwathire atĩa? Anyonia kĩgana rĩu ndauma mahoya, ndiakwĩrire nĩ ndathire mahoya. Ndauma mahoya rĩ, nĩ ndokire, ndacokire gwĩ Sunday. Rĩu ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩguo eharĩrĩrie, ngĩkora akĩgũrĩte ka altar wine. Ndakora agũrĩte ka altar wine akĩkĩnjĩra kana nĩ ngũhũra ngirathi. Hĩndĩ ĩyo naigua ngiuma nĩ mũndũ ndaumaga mahoya, ũkanyua kĩndũ, wendaga kwanza ũgaikara na Ngai ũcio. Ũtanamba kũmũcambicũra. Ũtamba mũca, ĩĩ. Rĩu niĩ ndagĩkwĩra, akĩningĩrĩria, akĩnjĩra nginya mahoya makwa nĩ mararutire wĩra, nĩ arahonire. Tondũ ũrona nĩ arakĩnyua kanyamũ. Ngĩkĩhũra ngirathi ona niĩ. Nĩ ũkũhũra mbũthũ? Ai, ngĩmĩgũthania. No ndakwĩra, ngĩhũra ya kerĩ. Ndaiguĩte gũtahĩka ũrĩa ũtarĩ wona. Nĩkĩ? Ngai anga ndendaga maũndũ ta macio. Ngĩanjia kũigua gũtahĩka. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ waini ĩyo yarĩ nayo. Ngĩanjia kũigua gũtahĩka na ngĩigua kũrĩo biũ, ngĩcoka nyũmba. Ndacoka nyũmba, tondũ ona nĩũĩ twacemanagia mostly ngĩthiĩ nduka. Ndacoka nyũmba rĩ, rĩu ũtukũ nĩguo ndahũrahũragĩrwo kamũrango. No. Nĩ soldier na caretaker na kairĩtu gake. Ga first, ga mũtumia wa mbere. Kuma rĩu nĩguo makenia atakire. Akĩnjĩra nĩ ndatũma baba wao arĩre. Arĩre nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ tokorwo agĩbangĩte nĩguo mũthenya ũcio. Tondũ Rĩu rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ga story, rĩu njũria atĩrĩ, rĩu rĩ, rĩu rĩ, kĩũria nĩ atĩ nĩ ũgũtwete ga story ka, nũ, ũgũtwete ũrĩa landlord ũrĩa mwatũnganĩte nake, rĩu tũgũkinyĩte harĩrĩ, harĩa rĩu ningĩ nĩ akuonia kĩga, akuonia kĩga na ũgĩthiĩ. Na ngĩthiĩ to, ngĩmwĩra hone. Ndathiĩ mahoya na nĩ ngũmũhoera. Na mwĩroreri ũnyitithanie na harĩa mbere ũnyitithanie na haha. Ĩĩ, story ĩno ĩrathiĩ ĩgĩtukanaga. Ehe. Ĩĩ. Rĩu rĩ, niĩ ngĩmwĩra ahone niĩ ndathi mahoya na ngĩthi mahoya na ũmenye ndiahirĩte wega biũ. Ndiahirĩte wega biũ arabu nĩ ndarĩ na mũrata wakwa ũkaga kũnjerera mũno na Ngai amũrathime. Rĩu Nĩ mũrata mũndũrũme kana nĩ nĩ mũtumia? mũirĩtu. Okay. Ĩĩ, endagia indo cia riko. Ĩĩ, akoragwo kũrĩa. Rĩu mũthenya rĩu nĩguo wacokire rĩu ũgĩkore na waini. Rĩu rĩ, ona ĩĩ na nĩ ndenderire mũrata wakwa kĩrĩa ndonio na ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩrathiĩ mahoya na ngĩthiĩ mahoya kũrĩa ndagĩrĩire. Mũrata waku nĩ akenire aigua ũguo? Athekire agũaga thĩ. Tondũ we nĩ oĩ niĩ ndiũĩ. Ĩĩ, ehe. Akĩnjĩra ndarĩ ona ona thaa ici athekaga nĩ ũhoro ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ. Athekire gũtheka. Rĩu rĩ rĩu rĩu rĩ we rĩrĩa wacokire mahoya rĩu nĩguo wacokire. Ndauma rĩu ndokire rĩu gwĩ Sunday. Ndaigua ndonio kĩga rĩu Thursday. Ndonio kĩga Thursday. Na niĩ ndamwĩra nĩ ndĩrathiĩ mahoya nĩ ngamũhoera ngĩthiĩ Friday, Saturday, Sunday. Ĩĩ. Rĩu ndoka rĩ rĩu tiguo rĩu anga ngĩciragia nĩguo tondũ ndamwĩre ambe ũhone nĩ ndathiĩ mahoya nĩ ngũkũhoera nĩ ngũka. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu agĩciria rĩu mũthenya nĩ wakinya. Aha. Rĩu nĩguo wakũrire na kawaini. Ĩĩ, Na hau nja. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkĩhũra mbũthũ. Ĩĩ, tondũ tũkĩrĩ aingĩ rĩ na kila mũndũ nĩ aranyua rĩ na niĩ ndanyua ĩno all time na nĩ strong. Ĩĩ, tondũ ndanyuire anga ngirathi ya gatatũ. Ũkĩambia gũtahĩka. Ngĩigua gũtahĩka. Rĩu njũrie atĩrĩ wambia gũtahĩka rĩu ũgĩthiĩ gwaku. Ngĩthiĩ gwakwa rĩu rĩu ngĩona ai rĩu ona ndũngĩtahĩka mbere ya andũ mũndũ nĩ akuagwo wana. Ĩĩ rĩu ndaiguire rĩu ndaigua kĩ irritation kĩu ngĩthiĩ nyũmba. Ĩĩ kĩndũ thaa thita nĩguo ndahũra hũra rĩu ona nĩ ngomire. Na ndwarĩte rĩu biũ ĩrĩa serious. Ũkĩhũrĩrwo mũrango. Ĩĩ ĩĩ rĩu ngĩhũrĩrwo mũrango kahinda karaihu. Nĩ maikarire hau kĩndũ 30 minutes. Ĩĩ kũhingũra rĩu nĩguo ndakĩatakirwo. Gwatakwo nĩ kũhũrwo? Nũ? Nĩ kairĩtu. Makobi na ndũĩ mbuku mbuku mbuku. Makobi karĩ na ihiga gatingĩahotire karĩ gokĩte na ihiga. Akũringa na ihiga kũ nĩrĩo haha ũũ? Akũringĩra kĩ? Atĩ baba wao nĩ arĩra atĩ nĩ ndamũ hurt. Rĩu ngakĩrigwo atĩ nda hurt baba wao atĩ na twĩranaga atĩa. Ngĩmwĩra atĩrĩ ndagĩkwĩre rĩu wanjũria kĩ rĩu baba wao nĩ ainũkire na maithori. Mũthuri ũrĩa wamumaga keki akarĩra. Niĩ ndiũĩ kana nĩ arĩrire itakĩrĩ ho nĩũĩ nĩ ndĩmatigire ndĩmatigire hau nja magĩota mwaki o makĩnyuaga. No imagine ciana icio anga nĩ ciana njega mũno baba wao ahatĩtwo mburĩki magathiĩ kũhũra ũcio wamũhati mburĩki. Ĩĩ ũmenye onawe rĩ nĩ ũrĩhũrĩrwo mũndũ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ moka marĩ igana? Rĩu soldier na caretaker rĩu nako. No nĩko gakũhũra? Nĩko kanjikia ihiga rĩu rĩa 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 njatũra. Thakame nĩ wambia kuma? Nĩ ndanjia kuma rĩu nani ngĩgaikia gakĩhũra thĩ na kũu ngĩhinga. Ĩĩ rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩgĩrwo nĩ borithi ndĩrahũrire mwana. Tondũ nginya rĩu gaikia rĩ karĩ gokĩte keharĩrĩirie niĩ ndiĩharĩrĩirie. Na nĩwona kena arũme erĩ nĩ ũgũkĩrũa na mũndũ arũme mamũrũgamĩrĩire. Nĩ megũkũraga. Nĩ matigũkũraga. Bahati rĩu kũrĩa ndaikaraga gwakĩrĩ CCTV. Ĩĩ na citiakĩrĩ horie. Rĩu njũrie atĩrĩ rĩu rĩ borithi gĩkũiyĩra? Ĩĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩgĩrwo rĩu ndagĩrĩirwo kwĩ Mandi waigua rĩu ndacoka Sunday kuma mahoya ndanyua kawaini ndatahĩka menye Ngai ndendaga gũtukania ndatahĩka ndacoka nyũmba rĩu ndagĩrwo kwĩ Mandi ngĩthiĩ ngĩrara Mandi ngĩrara Tuesday Ĩ ngĩona nĩ ingĩtwarwo igoti-inĩ tondũ rĩu mwana wakwa akĩrĩ wika nyũmba. Ĩ rĩu ngĩ insist ngiuga ndĩrenda gũtwarwo igoti-inĩ tondũ rĩu nĩwona nĩ wiki nĩ working days na githĩ ndiagĩrĩirwo gũkĩnina mathaa macio mothe. Rĩu nĩguo nderirwo nyume na cash bail ya 5,000. Ndwatwarirwo igoti-inĩ? Makĩendaga twarie, mendaga twarie, twarie ndĩmarĩhe. Ũmarĩhe kĩ? Atĩ nĩ ndĩrahũrire mwana na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndĩrahũrire mwana atĩ na nĩ oire P3 ngarigwo atĩrĩrĩ oire P3 Sunday ĩyo ũtukũ kana ndikĩũĩ. Niĩ atĩ ngĩrwo njikare nja twethane, ndaikarire nja one week tũgĩethane kĩrĩa na tondũ mũndũ ũyũ nĩ arĩ mbeca rĩ, nĩ wonaga ũrĩa warĩ na cira ũcio arĩ mwena wake mũno na andũ othe nĩ mamũthikagĩrĩria tondũ akinya harĩa tũrarĩrĩria na mathigari macio rĩ, akamagũrĩra cai na macoda rĩu nginya niĩ ngorio kana nĩ ngũnyua no niĩ ndĩ wika ndirĩ mũndeteri ndirĩ mũndeteri ndĩ mũhũranie Ona mũthuri ũyũ ndarakwarĩrĩria. Ndaranjarĩrĩria rĩu ahanĩte nyamũ rĩu. Rĩu nĩ agarũrũka athi mwena ũrĩa. Ahanĩte nyamũ. Wakĩmumaga keki wena. Ahanire nyamũ akĩhana nginya nginya ngamũria Ngai. Nĩwe. Ngamwĩta nĩwe. Na niĩ ndĩraregire gũthiĩ kũriboti ngwete. Nĩ niĩ ndatakwo rĩ, ndiathire nginya thibitarĩ. Nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩrĩa mũtũrĩte nake. Nake ndagoke kũnjũria cirũregire kũnjeterera ũke ũnjĩre ũhoro ũyũ wambe gũteng'era. Nĩwona? Nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu ngiuga ndikwaria, ngweterera oke rũciũ tondũ nĩ mũthuri twarie ndĩmwĩre agĩkanie Mwarĩ. Mwarĩ na niĩ okorwo ndĩna mahĩtia rĩ tũkĩrane nĩkĩ tondũ nani ndĩramatigire marĩ o sawa. We mũthuri angarũrũkire niĩ ndirĩ ndona ũndũ ta ũcio rĩu nginya niĩ nĩ njũĩ mũndũ ndagũthekio ti kwendwo. Rĩu gwacokire gũkĩrĩkĩrĩra atĩa? Niĩ wagarũrũka rĩ akĩnjĩra we rĩ kwanza arĩ nĩ arĩ na driver mũthuri ũyũ ena mbeca nĩ mũtongu no igua ndaragĩtwarithia ngari ena driver wake. Driver nĩwe wanjĩtire hau nja akĩnjĩra Ciru maũndũ maya nĩgetha mathire rĩ arenda ũmũhe 35,000. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwana aracoka cukuru no igua kwĩna ingĩ cirĩ ci Ũramũhe nĩkĩ wĩkĩte? Ngĩmũria niĩ ona nĩ mumize rĩ na mwarĩ hatirĩ handũ haroneke e mumize rĩ ndĩramũrĩhe ngere ciake. Ngĩmwĩra niĩ mbeca icio ndingĩona ĩ tondũ nĩ ndĩrakĩ rĩu my sister nĩ makĩingĩrĩte cukuru magĩthiĩte makaingĩra cukuru na mwana wakwa nĩ aracoka cukuru. Ngĩmwĩra niĩ indo iria ndĩrarĩ nacio rĩ nake nĩ oĩ rĩ ciothe ndĩraneanire mũciĩ gĩcagi koguo ndingĩhota. Akĩnjĩra basi rĩ okorwo ndũkĩrĩ na mbeca cash rĩ nĩoĩ gwakwa nĩ ndĩ riko tondũ rĩu nĩwamenya nĩ gũgũthũka kanyamũ riko plumber agagĩtũmwo nake mũthuri ũyũ agagĩũka kũrora ũrĩa gwagĩthondekwo magagĩũka ona plumber ũcio na nginya kĩatĩka nĩ aramenya ndĩna riko, nĩ aramenya ndĩna fridge na nĩ aramenya ndĩna microwave rĩu icio nĩcio endaga. Endaga rĩu ndĩmũhe cooker, ndĩmũhe microwave na ndĩmũhe fridge okorwo ndirĩ na mbeca icio. We no ũmũhe? Ingĩmũnengera. Ndamwĩrire nĩ ithiĩ igoti-inĩ. Ngiuga makĩciria nĩ itherũ akiuga ũcio nani na njĩraga life ngũtiga nĩ wohwo ũrĩthamanagia na njera. Na nĩ tondũ Ngai ũrĩa nake ndarĩ nake ndaũririe Ngai ndingiuma katoroni mahoya njũke ũnjonore. No korirwo basi ndũkĩrĩ kuo. Ndũngĩoragia Ngai kĩũria Ngai ndirĩ mũciari ona ũmwe, we nĩwe mwĩhoko wakwa, bamĩrĩ yakwa gũtirĩ kũndũ ingĩthiĩ, ona ndingĩmera kana ona gũtirĩ mũndũ wamenyire gwitũ kana nĩ ndanyitwo kana nĩ nakũ. Ngai nĩ agũtũmagĩra ũndũ na ngwĩciria nĩ ndarigagwo ngauma atĩa ploti ĩyo. Ngwĩciria Ngai endaga kũnduta kũu no kũrĩa andutire na kĩũndũ. Rĩu njũrie atĩrĩ, nĩ egũgũtwara igoti-inĩ? Rĩu rĩrĩa onire ndiramũnengere rĩ, akĩanjia kuga, akiuga rĩu no nginya thomerwo na mbeca nĩ ciarĩirwo kũndũ na ngĩgĩthiĩ igoti-inĩ ngĩthomerwo plea. Ndathomerwo rĩ, ngiuma na bond ya 50 ndiaheirwo, niĩ nĩ ndoire guoko igũrũ na ngĩonania irema ciakwa. Nĩ mũndũ ũgĩthomerwo na hĩndĩ ĩyo gwathomagwo online tondũ Covid ndĩagĩthirĩte. Mũtiathiaga mwathomagĩrwo online ũgaikara ga kompiuta-inĩ ĩyo ũgagĩthomerwo. Ngĩoya guoko igũrũ ngĩ explain ngĩkĩonania irema ngĩkĩrwo ngĩkĩandĩkĩrwo iria ndagĩrĩirwo kuma nacio. Bahati njega Ngai no agũtũmagĩra andũ. Nĩ ndarĩtie na andũ na andũ arĩa makĩmũĩ andũ managĩtunywo indo ta ũguo tondũ andũ nĩ matunyagwo indo na cikendio. Ũmwe agĩtĩkĩra ngĩmwĩra niĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na mbeca icio ndarĩ na anga na 9,000. Akĩnjĩra ndikamake nĩ ekũnyongerera mana ndanjũĩ ekũnyongerera anga cigana cigĩtigara 3. O mũthigari ũrĩa wanyitire Ngai ahũthagĩra thũ icio ciaku akĩnyongerera 3. Mũthigari oro ũcio? Ũcio wangĩrire. Akĩnyongerera etagwo ndikũmũgweta no akĩnyongerera 3. Na nĩwe wangĩrĩte. Rĩu rĩ cira nĩ ũgũthiĩ na mbere? Twatwarwo rĩ rĩu rĩ niĩ rĩu ndauma rĩ kĩndũ kĩa mbere ona ndiendire ũndũ ngĩthiĩ ngĩaria na cukuru kũrĩa kana gakwa gathomagĩra ngĩaria na arĩa na nĩndĩramenya nao matirĩ na mbeca ngĩmera manyũmĩrĩrie rĩu ngĩanjia gwetha mbeca cia gũthama. Nĩ egwĩtĩkĩria ũthame? Itakĩrĩ na thirĩ, itakĩrĩ na thirĩ gwake. Rĩu nona rĩu hegũkinya hau rĩ ndũngĩikara kũndũ ta kũu. Tondũ na nĩ ndĩrenda gũbuata ona niĩ ũyũ wakwa nĩgetha rĩrĩ atige kũ tondũ rĩu nona nĩ arangatha andũ magoka kũruta wĩira. Rĩrĩa ndathamire rĩ no ndĩrĩ o kũu nĩ ndagĩthire ngĩoya P3 ngĩandĩkĩrwo na ngĩihũria nani tondũ rĩu no ndagĩte kũmũthitanga nĩ ũndũ nĩ ndamũhete gĩtĩo ngĩkiuga nĩkĩ kĩratũma. Actually ndathire kũrĩ mũnene wa borithi. Ĩĩ, nĩgetha tondũ nĩ maregete kũnyandĩkĩra. Ĩĩ, ngĩthiĩ kũrĩ mũnene wao etagwo arĩ, okay, no njuge OCPD. Ĩĩ, OCPD ngĩthiĩ. Agĩkwandĩkĩra? Makĩrwo manyandĩkĩre. Ĩĩ, makĩkĩnyandĩkĩra na rĩu cira tũkĩanjia gũbuata. Nĩ wandireithirio mũno hau Kasarani no nĩ wabuatirwo. Ĩĩ. Nĩ ũgũthira? Nĩgũthira rĩu mũirĩtu ti akĩnyitwo nake. Ĩni rĩu ndehire thĩna rĩu. Kwanza Onake rĩu ndĩna nĩanyitwo. ũrũme. Tondũ nĩũthamire kũrĩa. Rĩu ndĩna ũrũme ta njogu ndegwa ndũi. Ndiamwona ngambarara. Ngamwĩra kaende rĩu mũthuri ngona nĩ aragwa akanjĩra atĩrĩ reke tũnine kwanza mũirĩtu ũyũ irore rĩ ndakenaga atĩ. Rĩu Ngai nake nĩahĩta gũkũrĩhĩria. Ndakena ma hĩndĩ ĩyo. Ndarigagwo aroywo nguo akanjĩra atĩrĩrĩ tũnine ndeto ici ona ndũkahe kĩ. Ngamwĩra angĩkorwo nĩ ũrenda tũnine rĩ niĩ wakwa wĩ mbere. Ũnjĩre kana nĩ ndaragia ũru. Andĩka marũa withdraw kesi ĩrĩkũ Ĩyo. ĩno ĩ igoti-inĩ. Niĩ haha rĩ tondũ arenda wake ninĩre ha haha borithi atĩ nĩgetha agathiĩ akanine wakwa. Nĩ ambe anine waku mbere. Nĩwona ndarenda. Ai ngĩmwĩra aca onake reke ũthiĩ nĩgetha rĩu tũgakĩninanĩra ithuothe Twĩ igoti-inĩ. Rĩu ngĩthiĩ koti 3 agĩthiĩ koti 1. Akĩambĩrĩrio nake. Rĩu rĩ mũirĩtu ona nĩ serious athomerwo pili rĩ mũirĩtu no athire gĩthaka-inĩ we kwanza aheirwo bodi ya 25,000. Tondũ niĩ ndakĩrĩ mumize mũno. Akĩingĩra mĩtĩ-inĩ gwĩtuĩka akĩhithwo ta mweri akĩrutwo warrant ya mbere ndaroneka. No thigari ici nĩ iramwĩra mwarĩ nĩ mũrutĩre warrant of arrest. Akĩrutĩrwo ya kerĩ. Makĩona rĩu rĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũthũka. Akĩmũrehe rĩu igoti. Rĩu manjĩthire rĩu nginya nĩ marathaitha. Marathaitha nyandĩke marũa. Na niĩ tondũ anga ndĩ ngoro funny, ta menya ngĩandĩka nĩ ndĩrenda kũ withdraw. Nao makĩandĩka na makĩhe marũa macio ngĩtwara igoti-inĩ. Niĩ njũĩ nĩ tũrenda kũ withdraw ithuothe. Rĩu ngĩthiĩ ndatwara igoti-inĩ na marũa maya rĩ magĩkĩrwo bairo-inĩ ya mũirĩtu na magĩkĩrwo bairo-inĩ yakwa. Marĩa andĩkĩte nĩ ara withdraw na niĩ ndĩra withdraw. Gũgĩtuĩka rĩu no nginya tũthiĩ na ID citũ igoti-inĩ o ithuĩ o ithuĩ rĩ. Rĩu nĩ wamenya watwara marũa mũheagwo date ĩrĩa mũgathiĩ nĩgetha bairo icio cigwo hamwe. Thiĩ court 1 nĩ withdraw wake. Okay, kwanza withdraw wakwa na niĩ thiĩ nga withdraw wake rĩu tũtigane kĩa wega. Anga mũthuri akĩona nĩ ta kwarema. Akĩona nĩ ũndũ wa ego rĩ athire na mwarĩ igoti-inĩ agĩthiĩ agĩtĩkĩra mahĩtia. Na rĩu wetĩkĩra mahĩtia ũheagwo nĩ kuohwo wohagwo ũkerwo kuohwo ta rĩngĩ ta mwaka ũmwe kana ũrute mbeca fulani. We akĩ opt kũruta mbeca fulani. No we cira waku ũgĩtigwo wĩ active. Ũgĩtigwo rĩu ũrĩ o kũu. Ngoma nake nũ. Watigwo ũrĩ o kũu rĩ, niĩ ona ndiamakaga tondũ nĩndamenyaga atĩrĩ, ndirĩ mũndũ, kĩndũ kĩa mbere matingĩtĩkĩra gũka. Tondũ ndĩrona rĩu haha nĩ mambĩte nĩ kwarĩ CCTV na nĩ mamũricirwo marehe nginya CCTV icio. Rĩu nĩ maramaka. Gũtirĩ mũndũ ndaciraga nake. Rĩu wacoka kũrĩkĩrĩra atĩa? Niĩ ndathiĩ igoti-inĩ, ndathiĩ matiroka, ndathiĩ matiroka. No rĩu wamba ũgathiĩ mũno, makĩona gũtirĩ, cira ũngĩaga mũndũ mũracira nake rĩ, nĩ gũteanĩrio ũteanagĩrio. Rĩu ũgĩteanĩrio? Ũgĩteanĩrio. Niĩ ngĩcokerio mbeca ciakwa. Wateanĩrio mbeca ciaku wĩkagĩrĩrwo akaunti-inĩ. Rĩu mbeca ciaku gũtirĩ kĩndũ wateire oro nakĩ? Ona kĩ ngiri ciakwa 15. Na ũmenye Nĩ wacokire mũthigari ciake ithatũ? Nĩ ndamũcokeirie. Ũcio ndauma rĩ, tondũ ndendaga nyume, ndauma rĩ, nĩ Ũmarĩhe. ndamũcokeirie, ĩĩ, ndauma nĩ ndakĩng'ang'anire ngĩcokia mũthenya ũcio. Ndauma. Nyendaga nyambe nyume. Rĩu nĩ wathire hathara ithe ti ũrĩa? Nĩwe wathire hathara. Na rĩu nĩwona ona korwo ndarutire mbeca icio, rĩu tũngĩarekanire na ndangĩarutire, ndangĩarĩirwo mbeca ta icio. No nĩ ciarĩ cirĩo. No nĩ wagĩcokire rĩu ningĩ ũgĩthiĩ ũkĩmwetha mũkĩheranĩra? Ĩĩ, twacemanagia, kwanza rĩu twacemania rĩ, na ndĩrĩ ona cira ũmenye niĩ ndiũĩ kana ndĩna ngoro ĩhana atĩa. Tũracemania nĩwe aragĩikara o kũu njikaraga, rĩngĩ akanjĩra, ĩ Cirũ ũhana atĩa? Na ngamũgeithĩka ũmenye. Ĩĩ, akanjĩra ndũgĩthiĩ ũrĩe kanyama akahe ngiri, ngamba ngahoera mbeca icio ngathiĩ mbucarĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ tũtwaranire igoti-inĩ, nĩ thamire na ndirĩ na ũru nake. Rĩu rĩ, rĩu wacokire gũthiĩ kũmũhoya mũrekera? Na niĩ ndiamũhoire atĩ tũrekanĩre kana kĩ, no we nĩ njũĩ nĩ aiguaga e guilty. Rĩu akĩnjũria, rĩu akĩnjũria ũhana atĩa, ndendaga twarie, nĩ avoidaga twarie ndeto icio cia, tondũ nĩ wona nĩ agĩthire akĩruta cira we. Ĩĩ na niĩ ndiendaga kũmuonithia atĩ nĩ ndĩraigua ũru, o igue wega ngoro. Ĩĩ ĩĩ ndiendaga kũmuonithia nĩ ndĩraigua ũru, no nĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ, nĩũĩ ũngĩigua thayũ thĩinĩ waku nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Ĩĩ. Ũkamenya Ngai arĩ o kuo. Ngai arĩ kuo na Ngai nĩ arũagĩrĩra, nake ndagĩikarire mũno agĩkua. Nĩ ũgũthiĩ mathiko make? Ngwĩka atĩa, niĩ ona ndamonire online. Tondũ ona hĩndĩ ĩyo ngiũka rĩ, ndonire ndarĩ retreat na kũrĩa ndĩ retreat nĩ kũhoragio thimũ. Ĩĩ, mũndũ nĩ ũhoragia thimũ nĩgetha gũtihoragio kĩa ũru nĩgetha mũndũ ahote gũ concentrate. Rĩu ũgĩkora nĩ arakuire. Ngĩkora nĩ arakuire na agĩthikwo. Ndamenyaga athikĩtwo. Ngai no mwĩhokeku. Maũndũ-inĩ me mothe Ngai no mwĩhokeku. Ĩĩ ta ona ngĩhoya nĩ ndĩmũhoyagĩra ngauga a rest in peace. Haya, account waiga social media ciaku nĩ irĩkũ? Niĩ ndĩ ĩmwe tu ĩyo ya wĩra ĩyo ĩtagwo Subshiro. Ndirĩ ĩngĩ. Namba yaku ya thimũ iga nĩ? 0724959520. Thank you so much. Hero tũkinyie hau ũmũthĩ. Reke tũkinyie hau. Thank you very much, asante Shiro nĩ tondũ wa gũka na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra tondũ Ngai witũ ena hinya na nĩ gũkwagĩrĩra oro wega. Amen. Thank you very much. Thank you. Agaikara atĩa ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko mũthuri? Rĩu ngwĩciria ndũrĩa gũikarĩte. Gũkũ nĩkuo ningĩ wa ndee. Rĩu gũkũ nĩguo Fine Road Properties Limited. Gũkũ nĩkuo Finland. Ĩtagwo Genesis Phase 2. Ona ingĩona ta waikara Ngai no. No atanagĩũka rĩ. Ndũgĩũke wake gũkũ. We wambe ũke. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Ũka woe mũgũnda. Genesis Phase 2 twĩnayo haha. 50 by By 100. Neighbor rĩ. Nĩ ũyũ. Ũcio ũngĩ rĩ. Ũrĩa. Mwakĩhĩtania na ũyũ nĩ ũkũhĩtania na ũyũ. Ndĩrera atĩrĩrĩ, waigua nĩ kwarĩrĩria njoro menya kwĩna bara, Kwĩna bara, kwĩna maĩ, kwĩna rami, na maĩ ma kũrĩma, na thukuru, na thukuru. Koguo no wake, no wake, na wambĩrĩrie gũka ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ. Na ningĩ mũndũ nĩ orũraga ũguo akona handũ hega angĩigithia kĩmwĩrĩ. Gũkũ nĩ Genesis Phase 2 Fineland Properties Limited. Namba itũ ya thimũ nĩ 07 68 88 99 23. Ũhũre thimũ ĩyo warie na CEO CPA CPA David Thogo. David Thogo. Kana oke kũrĩa mwena wa Keno. Keno. Mentor Plaza. Oke first floor. F3. F3. Atokora kũu ũguo. Ũkore minji citũ hau. Ona ũngĩona ta waikara Ngai no ũrĩũka. Atukuke ainuliwe Bwana aliyetuajiri kazi. Tũthiĩ. Tũthiĩ. Mwĩrori wakwa mũthĩ ndakũrehera tekinoronjĩ njerũ ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩreduce mũhũthĩrĩre wa thitima gwaku. Ndĩna mũtaramu wĩtagwo Martin. Yes, Martin. Hi, Mr. Ngugi. Yes. How are you? Ũhoro waku? Ti mũru. Ĩĩ. Kuma twĩrĩgaine. Kuma rĩrĩgana na itigana. Yes. Watuĩkire bũrũri ũrenda mbĩa hiũ yahĩtia kamũkũ ĩhĩtũke na nganangũ. Ĩthiĩ thiĩte biũ. Ndũkĩgeithie mwĩrori harĩa. Mwĩroreri wa Ngugi wa Karanja TV geithĩka mũno. Njĩtagwo Martin na ndĩ mũhĩgĩrĩru wa maũndũ ma renewable energy. Ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩdiscuss ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo heat pump. Yes. Na heat pump nĩ ĩno. Yes. Nĩ ũngĩtua kũmĩtarĩria wĩra wayo nĩ ũrĩkũ? Ingĩtua gũtarĩria ũhoro wa heat pump, ndĩrĩ wĩra mũnene thĩinĩ wa mũciĩ wa mũndũ tiga kũhiũhia maĩ. No rĩu mũhiũhĩrie wao ya maĩ nĩ tofauti na indo ici ingĩ cihiũhagia maĩ. Kwĩ boiler, gwĩ solar, na nĩ kũrĩ instant shower. So indo icio ciothe rĩ, tũngĩtua gũciga handũ hamwe rĩ, heat pump nĩyo namba ĩmwe. Ũraiga heat pump ũraiga nĩ namba ĩmwe nĩ tondũ wake, nĩkĩ ĩteithagĩrĩria mũndũ nayo? Tũngiuga tũheo units cia thitima ciganaine, mũndũ wa instant shower, mũndũ wa boiler, mũndũ wa solar, tondũ solar ta rĩu thaa ici nĩ ndona gũtirĩ na riũa, no no ũrenda maĩ mahiũ, ũkũhũthĩra thitima na tuoe heat pump. Niĩ ngũhũthĩra 15% of those tokens, inyuĩ mũkĩhũthĩra 100. Oh, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrakorwo ekĩrĩte heat pump gwake mũciĩ nĩ ara reduce consumption ya thitima gwake with Na 75%. 75%. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩ mũhũthĩro wa thitima nĩ wathiĩ thĩ. Na kũraihu mũno. Tondũ andũ arĩa niĩ from experience, andũ arĩa njĩkĩrĩire heat pump makanjĩra bill yao matarĩ na heat pump na bill yao mena heat pump, nginya mena solar iria cia kũrĩa igũrũ. Yũkaga thĩ makanjĩra ona solar icio cieheri. Wĩra wa ĩno nĩ kĩ? Wĩra wa ĩno o ta ũrĩa ndakwĩra, ĩhiũhagia maĩ na kũhiũhio kwao kwa maĩ ĩhũthagĩra rĩera ihiũ, hot air. Ũngĩhutia haha hena handũ rĩera rĩingagĩrĩra. Na ũngĩhingĩrĩra haha hena harĩa rĩera riumagĩra. So rĩera rĩhiũ rĩ maita maingĩ rĩambataga igũrũ. So ĩkarĩgucia, ĩkaruta rĩera rĩhehu, ĩkarĩgũithia thĩ, na nĩkĩo rĩu ĩhoragia macini ta ĩno. Rĩu koguo ikaraga, yani yoyaga rĩera rĩhiũ, ĩgate rĩera ihehu. Oh, no tũrĩa tũkoragwo twĩna rĩrĩ, twĩna fridge, fridge ĩrĩa rĩera rĩhehu, ĩgate rĩrĩa rĩhiũ. Ĩgate rĩhiũ. Ĩno yethaga rĩrĩa rĩhiũ, ĩgate rĩrĩa ihehu. Okay, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũkoretwo akĩgio nĩ consumption ya thitima, especially ũngĩmenya gũkũ thitima nĩ ĩtuĩkĩte ya kũgĩa goro mũno. Solution nĩ ĩno. Heat pump. Okay, ta rĩu ĩno rĩ, ĩna maĩ? Ĩno ĩna maĩ 300 liters, already ciĩ 49% kũhiũha. 49% is above the normal temperature. Yes, yes. Rĩu koguo nĩ maĩ mahiũ. Na nĩ maĩ mahiũ biũ, ona ũngĩhutia haha ndũngĩhota kũmahutia, nĩ ũkũhĩa. Nĩ ũkũhĩa. Rĩu nĩmo mathiaga nyũmba. So maĩ mahehu maingagĩrĩra haha. So o he ũrĩa ũconnectaga maĩ nayo. Maĩ mahehu maingagĩrĩra haha. Rĩu maĩ mahehu no ta rĩrĩa ũrĩa ngũkwĩrĩte makoragwo na thĩ, rĩu magoka mambatĩte ũrĩa marahiũha, makaimĩra haha, magathiĩ nyũmba. Tahutia mũberethi ũcio hau. Okay, ũrĩkũ ũyũ? Ĩĩ. Ĩĩ, ũyũ wĩna maĩ mahiũ. Rĩu mũndũ magũthiĩ. Ũguo nĩ kuo nyũmba yakwa ĩrĩkoragwo ĩna maĩ mahiũ throughout. Anytime. Na the best thing ya heat pump nĩ smart application. Smart application, ta rĩu mũndũ mwene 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 ĩno nĩ atũhete access. Ta rĩu ingĩenda maĩ maya mambate kũhiũha. From 14, me 49 thaa ici. Yes. No kũhihinya thimũ-inĩ na no igua nĩ ambia kũgamba. Nĩ ambia kũgamba. Rĩu megũthiĩ nginya 55. Ĩno nĩyo set temperature ya mũndũ ũyũ, 55. Na angĩkĩenda kũ adjust, no adjust, no nĩ Yũke 64. Yes. Na no wĩkĩre nginya 100. Aca, mũico wayo nĩ 75. Oh, tondũ maĩ 75 nĩ mahiũ biũ. Na mĩberethi, nĩkĩo ngwĩraga tũkĩenda kũ-installĩra mũndũ heat pump, nĩ ithuĩ twendaga kũ-install. Bei itũ ĩkoragwo ĩ inclusive of installation cost, nĩ ũndũ wa mĩberethi ya gũtwara maĩ mahiũ. Tondũ ũngĩenda gũthũkĩria mũndũ mũciĩ wake, no ũthũkie mũno na maĩ mahiũ, tondũ nĩ mathũkagia mĩberethi. So rĩu maya ta rĩu makinya 65 no mekũhota kũgera mũberethi-inĩ ũyũ? Ĩĩ, nĩ mekũhota kũgerera hau. Na ũguo nĩ kuga atĩ ũkĩ-install no nginya ũkorwo ũkĩona mĩberethi ĩrĩkũ ũrekĩra? Nĩ twendaga mũno gũ control quality ya maĩ mahiũ. No ũngĩgĩa na heat pump ĩno, no ũngĩgũra heat pump ĩno? Mũndũ wothe nĩ candidate wĩna handũ araikara na nĩ ethambaga. Mũndũ wothe? Arĩa methambaga. Tondũ nĩ mendaga gwĩthamba na maĩ mahiũ kana maĩ mararu. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ marĩ na concern, nĩ marĩ na ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa bill cia thitima. This is the solution. Yes. Ĩno nĩ kũ reduce thitima, cost ya thitima. At least by 75, but at most with 80%. Tondũ rĩu ĩ mode, ĩ modes. Ĩ mode ithatũ, no ndigũgũtarĩria ũhoro wa modes. Rĩu nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ. Ĩno ngũria atĩrĩ, ĩno rĩu thaa ici no wĩkĩre maĩ ma gwĩthamba, no wĩkĩre maĩ nginya ma gũthambia indo na kĩ? Ta rĩu gũtirĩ handũ atahũthagĩra maĩ mahiũ. The whole house. No gwĩka distribution. Yes, you do just that. Wenda gũthambia indo na maĩ mahiũ? Anything. Kũhũra nguo, wenda gwĩthamba moko sink-inĩ. This is enough because it is 300 liters. It is smart application. Yakinya handũ heho ĩkahiũhia rĩngĩ. Na wega wa ĩno rĩ, to nginya wĩkĩre kũndũ kwĩna maĩ fresh, ona kũndũ kwa maĩ ma cumbĩ. Mũtũngi ũyũ thĩinĩ nĩ NML. Nĩ NML. NML nĩ kaurũ. Okay. Ndirĩ ndanyita kau. Mũtũngi ũyũ ũthondeketwo na NML. Koguo nĩ kuga ndũngĩnyita gutu. Nĩ gutu rust. Kaurũ rĩ ndĩngĩrĩo nĩ gutu, no kĩndũ gĩothe gĩthondeketwo na ibati, material ingĩ nĩ ĩrĩagwo nĩ gutu, especially maĩ ma cumbĩ. No ĩno ĩthondeketwo na NML, koguo nĩ ũndũ nĩ ĩtarĩtwo ta kaurũ. Okay. Rĩu thaa ici no waiga mũndũ wothe ũratũra no akorwo akĩgũra heat pump. Nĩ mwendagia heat pump? Ithuĩ nĩ twendagia heat pump na twendagia cia lita tofauti tondũ mabata ma mũndũ matiganaine. Koguo twĩ kuma ya 80 nginya 300. No iria ci stock currently nĩ tũraninire cia 150 nĩ tũrarĩ nacio. Rĩu iria twĩ nacio nĩ kuma 200 nginya 300. But in 2 months the whole stock is replenished. Okay. Yes. Rĩu ĩragamba ũguo nĩ tondũ nĩ ĩreka atĩ? Nĩ ĩrahiũhia maĩ. Ũngĩenda ĩkire ũngĩka atĩa? O thimũ-inĩ. Na nĩ ĩkũhora. Na ndũrona nĩ yehera hau. Rĩu haha he kĩndũ gĩtagwo compressor. Okay. Kĩu kĩroya rĩera rĩhiũ. Ĩkamĩ compress, ĩkamĩnyita na hinya. Rĩu ĩgoka ĩthiũrũrũkĩte gũkũ maĩ-inĩ ũguo. Hena indo ingĩ twĩtaga heat exchanger, rĩu nĩcio citũmaga maĩ mau mahiũ. Thank you, mũrori wakwa. Tũkĩte gũkuonia kĩndũ gĩtagwo heat pump, na raigua heat pump nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩ-reduce mũhũthĩro waku wa thitima. Na ĩno nĩ macini ya kũhiũhagia maĩ, ĩkahiũhia maĩ nĩgetha nyũmba yaku yakorwo arĩa makoragwo makĩnogio nĩ shower, arĩa makoragwo mũkĩnogio nĩ maĩ ma mahiũ, maĩ macio mothe nĩ makorwo makĩtũma thitima ĩkorwo ĩna consumption ya kĩrathi kĩa igũrũ. Ũkĩhũthĩra heat pump no ũhote gũkorwo ũkĩ-reduce within 75% ya mbeca ciaku. Ũguo mũndũ angĩenda kũmũkinyia, mũndũ angĩenda ta ĩno, angĩruta kũ? Nĩ thimũ ĩgũtũhũrĩra. Namba ya thimũ nĩ 0722 470 588. Arie na ithuĩ, nĩ tũgũka gwĩka site inspection na tũmũ advice on installation. Mũkoragwo kũ? Ithuĩ thaa ici tũtirĩ na nduka twĩ nayo, koguo tũkoragwo online, no nĩ tũkĩrĩ na stores citũ, but we are planning to set up a shop. Yeah. Kwĩna andũ angĩ makoragwo marĩ andũ a mĩkawa, andũ arĩa makoragwo na Airbnb, angĩ makoragwo na institution cikoragwo nyingĩ mũno. Ĩno tiyo solution yao? Ĩĩ, toguo ndakwĩra, twĩna kuma 180 to 300, na nĩ mekũnyihia mũno consumption yao. Andũ arĩa mena resorts, andũ arĩa me gĩthaka-inĩ arĩa gũtarĩ thitima, mangĩkĩra solar system yao, the best thing ya kũhiũhia maĩ mĩkawa-inĩ ĩyo ĩna kũu Masai Mara, Tsavo na kũu guothe, thibitarĩ, thukuru, kũndũ kũrendekana. By the way, naguo kũrĩa ciana, handũ ha ciana cigethambaga na maĩ mahehu rĩ, ĩno heat pump. This is a heat pump. Institution, mathibitarĩ. Na nĩ tũkĩrĩ nginya nene, nginya cihiũhagia nginya swimming pool. So thukuru no yendete ĩyo, and it is more efficient than this one. Nĩ ĩrahũthia ũhũthĩri wa thitima gũkĩra nginya ĩno. Mwĩ hau ũguo mwĩ as an institution, either nĩ thukuru, either nĩ thibitarĩ, either nĩ kĩ, solution yanyu ya kũ-reduce consumption ya thitima nĩgetha maũndũ manyu makorwo makĩrĩ mega na ona bill cianyu cicoke thĩ. Kwĩna mũndũ wĩ Mombatha, kwĩna mũndũ wĩ Kisumu, kwĩna mũndũ wĩ Ngũrika, kwĩna mũndũ wĩ kũrĩa Murang'a taũni gwa Kĩharu, nĩkĩo ngwete kuu tondũ nĩkuo ngoragwo ndĩ. Mũndũ ũcio no mũmũtware kũndũ ngũrani ngũrani? Any place, any time. Yeah. Okay. Yes. Namba nĩ ĩyo? Namba nĩyo. 07 0722 470 588. Uga ũhoro. Mwĩroreri, wabatario nĩ heat pump, namba nĩyo ya gũtũkinyĩra. Ndũkagio nĩ thitima rĩngĩ, ũkatũgwĩkĩrĩra heat pump. Thank you very much, asante sana. Reduce consumption ya thitima gwaku muciĩ kũhetũkĩra heat pump, na no tũgũthiĩ na mbere tũkuonagia product ingĩ iria cirathiĩ na mbere tũkĩonio nĩgetha gũtigĩra atĩ consumption nĩ yakorwo ĩkĩagĩra. Finally, kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩkũnengera heat pump ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Bivo Company. Bivo nĩ beautiful. Beautiful. Na ndona nyamũ nĩ thaka. Ĩĩ. Ĩtagwo Ĩgetwo Bivo. Bivo. Ĩĩ. Beautiful. Ũgakwa Bivo. Asante sana.